no muroreri witu okohe kindu Saitani ahuthagira niguo na njira nene ni thiomi munabii agithioma etagwo Nyambura akiuga ati muraika aiga ati nie ngahikia mutumia wetagwo Wanjiru na ndikihi ona ndi class 3 roho mutheru wa Ngai ndangikwira ati kamauti waku tondu maya nimo maundu maria makoretwo kuo maya nimo maundu maria makoretwo makihingisa andu ati muthuri wakwa twathina nake kanitha ati muhunjia na munabii akirugama akiuga mutumia ucio muthuri ucio tu wakwa nie twaru ene ndamenyire ni ndatuika mwanake ngiambiriria gwikira tari na ngiambiriria guthera omothe nginya kwi andu ni ahonoku matiuwe mitugo ya ahonoku mikire ahoneku mari ono hi wa kiroho omothe andu ingi marathina na ndigwenda kuga haha sema omothe andu ingi muno mathinite na omothe ni andu aria mathiete kwiyetha ni andu aria mathiete kunyitithanio na mithingio ya kwao njugaga ona gikwo ni ndware na ndikurwara ona ngikone nyone ruo agikone nyone thina kuhonoka ni ta kurua uri itangihota gwicokia kihi he maundu ma uhi itangithi gwetha nona hindi ciothe na nikuta kurikia no simu handu hothe ukikaigua te hekirwo ati ni muraika hau hena kuhenio na hena gutunyu okay Ndamugeithia eroreri aitu muriega ni ndi mwega muno maritwa makwa Geto Simon K ni ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi wi kuria guothe uri karibu sana muthenya wa umuthi ndina rugano ndenda ukurehera na ugiikare hau nigetha uruthikiririe na ni nyendaga kuga ngano iria muiguaga guku mukamenya gati murugamo wa Simon K ni murugamo wa mugeni wakwa na ni njugaga tutikaga ngano ici niguo tucambia andu kana tucambithia andu tondu ringi no wone mundu wanyukite guku kwaria taruhe rugano ndirekite rwa mutumia woragirwo mwana na he sister yake orahurire aranjira sister cio yakwa ni akauru muno ni guka kwiyanika ngaki mundu cio ndanoka gukwiyanika arokire ni undu wa haria ruo rwake ruramutindikite rukamukinyia na through mutumia cio gucia rugano rwake guku no ateithikire guku na akomiririo ni andu uguo andu ni mokaga guku matindikitwo makinyite mwisho na Ngai akamateithia makagia na mwihoko na kirigiriro nguririkanie ate wewe hau uratwirorera agikorwo hihi no ukorwo kenda ku join thukuru no itu Skymo Creative Training Institute ni undu wa guthoma maundu ta film production, videography and photography, creative videography with AI, graphic design, ICT, cyber security, ethical hacking, programming, maundu ta macio mothe ungenda gukorwo hihi ukimathoma no utu join guku at Skymo Creative Training Institute na no toko ungenda guthoma certificate, diploma, short course maundu macio mothe ni turamarora na njira ya yagirire at a very professional way. So mko karibu sana no tukinyana na namba ito ya thimu ni 0724333313 undu cio ngi ndina broti digetie oni ni muno kuria matu courtesy of Tayari Lands and Housing broti ndirakwenderia ciringi 160 agikorwo wi hau na ni ukwenda broti icio ci handu hega muno kundu ngiaka kundu kuria ungithie ucere kuo ta thaa ici kwanza kana uthi wone riera ria kuria rihana kana kundu kuria kuhana taru to ni ndimwiraga ni magamburi na kundu ku utagikeigwa kuma kundu ku ona twathukuma Ngai atuteithia ri kuwa kiri kuru mundu agathi guceto ukorwo ina kamugunda gaku kega uri magena ku uhorere na ku yani kundu kuhoreru kundu kwega muno na agikuyu ni ma investite kundu ku muno na njira nene muno tene andu ni mugane ikambaini but right now makambuni maria mendetie migunda ku migunda iria yendetio ni ina agikuyu I think right now haria turorete agikuyu ni marathi maovatikite kundu guothe taru he handu ndathire naho hetagwo Mwingi urathi ugakora street ngima ni agikuyu atheri meku nite kwaria Githwairi ngaigwa mundu anjira we Saimo aria Gikuyu ni tukwiroragera Wakikuyu amejaa huko marafiki zangu na taru ungirora mwena wa na guku Kajiado kundu ta Gitengerari initially kundu ku ni thiti mathai cia gikaraga ku na kundu ta Isinya nduthie ku njire kae ona no one mu mathai handu Kikuyu amejaa huko uguo ri ona na guku no chance we nayo na opportunity ya kugura migunda yo ya raithi because very soon no menye mugiko yathie handu kindu githia gikongerereka uguo ri taru broti cio ndirakwenderia 160 ndire na nyingi have just 5 of them wihike wenda kugura mugunda you can have ani no ugie na mugunda wa kurima andu ingi ni maragura migunda na kukaigwa mundu ni agura eka 5 eka 10 eka ni nyendeiria andu ingi migunda in terms of acres nona na andu acio ni mareka wega muno taru hena mutumia wi hau
urimite na njira nene muno so tigai gukomera opportunities ici ciekuo tondu miaka iroka ri he hindi tugethaga maundu ta maya tugeka atia tukaga no kihure namba eno ya thimu 0715 99 9909 0715 99 9909 ni twakunyita ugeni mwiroreri witu muno makiria maritwa makwa njitagwo Simon K mwe karibu sana muthenya wa muthi twina Pastor Sam Mwaura na ngagicokeria ngai ngatho ni nyonete ni mukoretwo mukimuria muno thiini wa videos iria ndirekira ngaona andu makiuga Pastor Sam athiete ku riu twinake haha na tutana githi na mbere nguririkania ati we as Kaimo Creative Training Institute na we are ithuĩ rĩu twĩ registered under TVET uguo ungikorwo ukienda certificate and diploma twina cio na undu uria mwega muno ni ati tondu I want us to be the best school na indo iria turafundithia taru ukorwo ni uhoro wigi film production how to kubahatisha at all hiyo tumesettle kabisa okorwo ni maundu ma videography photography maundu ma AI na actually let me tell you something about AI thaici taru he to indo ngoretwo ngithi kugura ni undu wa wanafunzi aria meguku na indo iria cira turaguraga cia video na photography na kindu rakoragwo uragura ta ciringi 1000 ri thaici urakora kirau ma 4,000 niki AI ni affected maundu macio muno because ona andu aria marendi indo cio ni maramenya AI it is the next future so if you are there and you have a student kana wina mwanake kana muiritu na ndaramenya maundu maya ni urakorwo kimuhitiria muno murehe nigetha akorwo akimenya maundu maya amenya maundu maya ati rucio rwake ni rugukorwo ruri wega nigetha akahota kuan through online social media and we have all those skills cia kumafundithia how social media management videography photography ugo gukorera about film we are settled twina IT I have a very professional team ya IT whereby wenda guthoma IT wenda guthoma indo twitaga cyber security kwanza cyber security thaici ni ndirona andu ni marathoma undu ucio muno programming wenda gwika programming wenda gwika web development wenda gwika web design maundu macio mothe na graphic design uguo ungikorwo kienda maundu macio mothe be it short course or full course we have them here at Kaimo Creative Training Institute no tuhore thimu ino 0724 333313 so mwe karibu sana muthenya wa muthi ndina Pastor Sam Mwaura karibu asante sana ndakunyita ugeni Pastor Sam guku nona gata gwi thukuru nwi ringi no kone ngiuga gogo makona tari kiria ati guku nona gata ta kwina thukuru guku ni kuri thukuru ona guku kuihurite ite nyingi muno ni njuka guku ngagikora arutwo ingi muno marathoma na ngakena ni uguo ona ni no ngurehe arutwo aitwa kanitha guku niguo umafundithie kuoya kamera maundu macio mothe ku mix DJ kwa hiyo ya DJ nigetha matatukanagĩrie nyĩmbo niguo ni wĩra mwega muno raruta nawe tondu twanatirithania nawe nona waku wa kamera ndikamurihio na ciringi amen ucio umurehe eko training ya kuoya video kuhura mbica na gwika live ucio ni da sponsor fully thank you ngai akurathime amen ucio ni ngurehe niguo na ihenya muno oria kwahoteka amen nigetha ona ithuĩ agituike kirathimo harĩ ithuĩ na toguo watuika kirathimo harĩ ithuĩ niguo ake ngai atũre atuikite kirathimo harĩ cukuru ĩno amen na ciana ciũhĩge na mathiĩ kũndũ kũnene mũno niguo no tuigue tũgĩtĩa mũno na tũgĩkena mũno tukiuga atĩ mũndũ oimĩte gwa Saimo athomeire thukuru-inĩ ya Saimo mau nĩmo maũndũ marĩa magĩtũma ũtũre ũkenete thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na gũtuĩke ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ngai atheremie thukuru ĩno thiĩ kũndũ kũnene na inyuĩ eroreri aitũ mũgĩtĩkĩre kũrehe ciana cianyu kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega kwĩna mũthingi wa kiugo kĩa Ngai koguo mũthingi wa gũkũ nĩ mwega rehe ciana na nĩgetha ithome tũ invest na ciana citũ ona twakũra nĩ tũkonaga matunda macio thank you muno we karibu sana na toria tukiuga kawaida tafariri no itu tumetaga gutahukwo ni maundu megie kiro ma kiroho ni tondu tugaga life is spiritual ongegeria kung'ang'ana ona ongegeria kubishana life is spiritual na ni nguheana ka experience kanini kira kiratumire njitikie life is spiritual de dry na kaundu fulani na ngitwa andu kamucemani ndetwa andu kamucemani ri
ni uri wa corona ka na ringi thamiri cia kusiga kwira uguo agicemania na andu mwaria na ndigukiuga twarianira na andu acio ni ndathire ngirwara ngirigwo kana ni food poisoning kana ki na riu ri ngigeria kunywa tutawa uguo kana wahurire ngikwira nditwarire ngikwira ni ndirari muraru muno weekend ngigeria kumeria tutawa ndiroka wega riu ngicokia meciria makwa na thutha ngirigwo kaundu kauru gaka kanyumire ku ngiririkana uguo kuma riria gwathire gwekire gwathire ngirigora kiatareke hoere kaundu kau riu ri ni ndari muhinyiririku muno no ni ndakahoire na ngiguithika he handu ndirabatara guci miro wathi mahoya-ini ukaigua reke nditerithia haha na ugakora no watamburuka ho muno no ndunamenya niki na kwa Ngai mwega thutha wa muthenya uyu ngiri na no igua ningugeretie kunyunyua tutawa ndirahetwo nginya cia miti ngikora giurukire ni gieka atia giathira na ndambia kuigua wega riu ndu ucio kiuga niki ni attack. What is that? Is that not spiritual? Ni maundu makiroho macio itiguo kuo riria turauga na ni kuri taru ni kuri mundu ngiigua kaundu kau ona niguo ndaugire ndikuigi no njuge ni food poisoning mundu ga we na Simon ureciria muno but iyo ni kawaida it is food poisoning but hena kaundu kangi behind that uguo undu-ini wothe urekikanie kuringana na niru kuringana uria njoya maundu njugaga life is spiritual niguo ucio uraiga ni uhoro wa ma niguo taru ona kwina bara niguo njugaga kwina bara cia kiroho mundu ni amenyaga na mundu amenyaga kuringana thiini wake niguo ni njugaga haha guthie toro ugakora ati ni wathie toro ati saimo ati ukomaga thaa 10 niguo cia kiroko tajira kaiguaga ati mano haigwa toro uyo komaga gugikia ni kuonania tugaga ni kuonania bara irio rarwa kwina bara ritu muno cia kiroho iria ira affect nginya mwiri niguo na kumanagia na haure mwiri ukaremwo ni gukoma ino i bara cia kiroho ni affectaga nginya mwiri maita maingi nginya ungirwa bara cia kiroho muno ikugumire si tumaga nginya mwiri wage hinya ukaigua nginya we murwaru ona ni kwi mirimu ingi utarabatara guthie thibitari koja mirimu ya bara ciothe cia kiroho ni tukona hathini wa Biblia mirimu mingi ya kiroho ibataraga tu o mundu wina authority iguru igi muturire waku nigetha ahote guguteithĩrĩria bara icio cia kiroho kana we mwenyewe uhote kurwa bara icio cia kiroho tondu muturire uria tuikaraga ni muturire wa kiroho na ni njugaga haha wathie toro maundu wothe ureka ni kiroho ithu ni ithu tu operate uguo tukathondeka uguo ni kawaida no undu wothe wikaga wikikaga thiini wa thi ya kiroho ndirire mundu ungi uranjiririe ni arumirwo ni baba wao na baba wao agikua no ni macokete makaheranira ngimwira sa kuti kuiganu ona angĩkorwo nĩ mwaheranĩire ũmenye kiugo kiu gĩothe kĩarekererio rĩ kiugo gĩothe kĩarekererio nĩ roho na kĩingĩraga ku thĩinĩ wa thĩ ya maroho baba wanyu no akorwo nĩ akũrekeire thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ kiugo kiu nĩ kĩamunyirwo nĩ gĩakanjirwo tondu mĩario ĩyo rĩ no ĩtũre ĩkũ-affectaga mũtũrĩre-inĩ waku wothe we nĩ mwatheranĩire ona nĩ mwarĩanĩire no ũcio ũngĩka atĩa no kiugo kĩu rĩ tondu nĩ roho kiugo nĩ roho rĩ either kana kĩario na njĩra ya wega kana kĩario na njĩra ya ũru tondu kirumi ni roho koguo ngikaraga thini wa thĩ ya maroho Saitani nake tondu ni roho ri eteire kiugo kiu nigetha agakioya gukuhura agĩkorwo gĩtina munywo nginya ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kiugo kĩu Saitani no agakĩhũthĩra harĩ we kana ahũthĩre he ciana ciaku kana ahũthĩre mũtũrĩre-inĩ wa bamĩrĩ-inĩ yaku koguo nĩ wega mũno ona ciugo icio ciario either kana nĩ mwaheranĩra na aciari kiugo icio nĩ mũrabatara gwetha mũndũ wĩna authority nigetha acimunye thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondu kiugo gĩikaraga thĩinĩ wa thĩ ya maroho no kũhe kĩndũ Saitani ekaga rĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ kiugo gĩothe kĩario mũgarũ nawe nĩ akĩiga nĩ akĩmark tondu kiugo kiu nĩkĩo akahũthĩra ta matharaita ma gũkũhũra na nĩ wega mũno mĩario njugaga haha mwĩroreri witũ kiugo gĩothe kĩngĩario mũgarũ nawe either kana nĩ boyfriend yaku either kana nĩ ex waku aria kiugo kiu kiugo kiu ndugakioe na ũhũthũ oya kiugo kiu kimunye ndagĩka ĩyo okorwo ti ũguo rĩ etha mũndũ wĩna authority akũmunyĩre ciugo cia mũthemba ta ũcio tondu Saitani rĩ nĩ akahũthĩra ciugo icio gũkũnyarira thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku ũmũthĩ kwĩna andũ ũguo manarumwo nĩ anabii a maheni kana makarumwo nĩ ahunjia tondu mũhunjia ndangĩruma mũhunjia we mwenyewe rĩ etĩtwo nĩ Ngai nĩgetha arathimage andũ no ti kũruma no rĩrĩa Saitani aingĩrĩra thĩinĩ wa mũndũ ũcio rĩ ũgakora mũndũ ũcio aria kiugo mũhunjia rĩ ũcio wa maheni rĩ atekũmenya rĩ kiugo kĩu rĩ ũmũthĩ ũguo rĩ no gĩkamera thĩinĩ waku na no gĩgakũhinyĩrĩria nĩguo
no mothe andũ aingĩ mũno tũrarĩria ũguo rĩ nĩ kũhũthia maũndũ nĩguo Simon nĩ kũhũthia maũndũ he mũtumia ndĩraragia nake njuge haha nĩgetha hote gũ support maũndũ maya wa ũraria haha mũtumia ũcio athire thĩinĩ wa mũhĩrĩga wako na nĩ clan yako mĩhĩrĩga ithuĩ andũ a gwitũ Mũrang'a nĩ moĩ ũhoro wa mĩhĩrĩga agĩtio kamũtu nĩ atumia mũhĩrĩga akirona tondũ we witũ werĩ nĩ gũcererwo wacereirwo akirona tondũ we witũ na tondũ nĩ wacererwo we no ũgatũnengere kamũtu na mũtumia ũcio akiona tarĩ itherũ mũtumia reke arware mĩrimũ agathiĩ thibitarĩ mũrimũ kaga agathondekwo akĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno no mũthenya ũmwe rĩ nĩ arotire kĩroto akĩririkana kũndũ etirio mũtu nĩ andũ a mũhĩrĩga akiuga ta reke ndware kamũtu gaka athiĩ atwara kamũtu karĩa rĩ no kũhona honire nĩ gwĩtio tondũ kũrĩanĩra rĩ Saimo hĩndĩ ĩrĩa mũrarĩanĩra rĩ nĩ kĩrĩkanĩro mũthondekaga na nĩ wega mũno ona ũmũthĩ ũguo kwĩhũga atĩrĩrĩ no mũrĩanagĩra nake tondũ andũ aingĩ mathondekagĩrwo kĩrĩkanĩro through kũrĩa na nĩkĩo njugaga haha Saimo angĩkorwo no nginya andũ arĩa mwendete nyama angĩkorwo no nginya ũrĩe nyama amba kũmenya atĩrĩ nyama ĩno yumĩte kũ nyama ĩno gũthĩnjĩtwo nĩ ũndũ wa kĩ tondũ andũ aingĩ manaingĩrio irĩkanĩro-inĩ manathondekwo irĩkanĩro ta icio cia mĩrimũ mananyitĩrwo destiny ciao ciananyitĩrwo through kũrĩanĩra na nĩkĩonaga andũ a Masonic na andũ a kanitha ũcio wa Ngoma na andũ a Uganga na witchcraft nĩ makumĩtie mũno gũthĩnja nĩ makumĩtie mũno kũrĩanĩra tondũ kũrĩanĩra rĩ no hote gũgũthondekera kĩrĩkanĩro na nĩkĩo kĩo kĩa Ngai kiugĩte ona rĩrĩa ũrarĩanĩra na mũthamaki wĩhũge mũno tondũ kumanagia na hau no hote gũkũnyitĩra hau mũthenya andũ aingĩ mũno tũrarĩria ũguo Saimo destiny ciao mĩtũrĩre yao ĩthirĩire through kũrĩanĩra tondũ gũtirĩ handũ Saitani atangĩgwetha pore kuga ũguo nĩ ngwĩraga mũndũ ũngĩ tũgĩũka haha kĩroko okorwo he kĩndũ ndĩtigĩrĩte mũno nĩ magongona ũrĩa mũndũ akoragwo na party ũgeta andũ Saimo mahinda marĩa tũkinyĩte na ti gwĩkĩra andũ guoya he maũndũ he hĩndĩ tũrĩkinya mũndũ agekaga maũndũ make we mwenyewe ũtatindanĩra na andũ ona ndũkareke andũ mamenye okorwo nĩ ũhiki ũgetaga handũ atano mũgeka ũhiki magakorwo marĩ ira arĩa ũĩ atĩ nĩ ma nĩ arataku ũhiki ũcio ũgathira no maũndũ nĩ marĩehera no andũ nĩ marĩtiga kwanĩkaga maũndũ mao ndenda kwĩra andũ nĩ marĩtiga kwanĩka maũndũ mao na nĩ ũngenagia mũno na ngwĩre ũguo ndakwĩra ha mĩtambo-inĩ ndiĩ ndakwĩra we ndũrehaga mũtumia waku social media nĩguo na Ngai akũrathime nĩ tondũ wa kũhũthĩra ũũgĩ wa mũthemba ta ũcio ona nĩ hinya mũno one mũtumia waku social media tondũ nĩkĩ Saimo ti mũndũ wothe ũrĩ kwenda Saitani no ahũthĩre njĩra ya mũthemba ta ũcio wothe na ihiko nyingĩ ũmũthĩ no tũraciona social media maita maingĩ kwambĩrĩria kũrehe nginya maũndũ manyu social media-inĩ kumanagia na hau Saitani ahũthagĩra kĩritho kĩu na kumanagia na hau rĩ akahota kũnyita kĩhiko gĩaku akahota kũnyita ciana ciaku ona ndiũ nĩ werire mũndũ niĩ nĩ hinya mũno pore sana nĩ kuga ũguo no ti wega nginya ciana ciaku gũcirehaga social media ate nĩguo na we ũndũ ũngĩnyonaga Ngai nĩ akũrathima nĩ mana gakari kega no nginya ũposti to nginya uye gũkĩrĩa andũ ona nĩ ũrenda kũmenya kuona wĩna gakari kega gũtirĩ he mũndũ wakire kanyũmba agĩtana nyũmba gũthiĩ kũhingũrwo nĩguo na mũtumia ũmwe atĩ akĩaria akiuga ũyũ oka gũtweganithĩria gũkũ gĩcagi ũrĩa ũĩ gwetha mbeca na mathomaga na mwana wakwa na kumanagia na hau oka gũtweganithĩria ũrĩa akĩeta nyũmba ndaiga ĩyo nyũmba ndegũikara na nĩ mũtumia ũcio ndararire ang'arire nĩ maĩ ũtukũ ũcio agĩkua ndamĩkomio na mũthenya ona ũmwe ũrĩa mũndũ ainũkaga kũhingũra kanyũmba gake kerũ ndinũka kwĩra ũguo he maũndũ ũrabatara we mwenyewe kũhitha he magongona maku ũrabatara gwĩka na hitho na angĩkorwo nĩ ũrabatara gwĩka magongona maku Saimo nĩ ũrabatara gũkorwo mahoire mũno angĩkorwo we nĩ ũreka magongona maku mena party ciaku nĩ ũrabatara gũkorwo cihoire mũno he mũndũ ũmwe ũngenagia thĩinĩ wa Biblia wĩtagwo Job kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Job 1 harĩa 4 atĩ hĩndĩ ciothe ciana cia Job ingĩagĩire na magongona rĩ Job kĩrĩa ekaga rĩ athiaga akarutĩra Ngai igongona igũrũ ĩgiĩ ciana ciake itikanakorwo atĩrĩrĩ nĩ iranyitĩirwo through magongona-inĩ macio kana nĩ irahĩtĩirie Ngai kũhĩtũkĩra magongona-inĩ macio nĩguo ũmũthĩ nĩ andũ aigana tũthiaga thĩinĩ wa magongona
ogeka igongona riaku ona ndona invite ngai thini igongona riu ogeta rogi ogeta thu ciaku ogeta andu othe oiru andu moragie Saimo haria magakunyitira andu moragie kuria makanyitira ciana ciaku ukahingura murango ukamarehe thini waku riu makahota riu gutumika ta Saitani na ndende kuga maundu maya tondu ngai ahothagira andu Saimo na Saitani ahothagira andu no kuhe andu mahothagirwo kuthukia destiny cia andu ni andu Saimo mothe he mundu gwethaga na aheto wira ucio ni Saitani haria agakunyitira na kio Jesu aragia iguru rigie kwihoya na kwihuga na maundu maya meri matingiaga ndungihoya ote kwihuga we menya Saimo ni uri thu menya ni kuri thu cia ciana ciaku menya rero ahikanirie ri ni kuri kiko ni kuri thu cia kiko giaku menya rero wonire wira ri ni kuri thu cito cia thikine Saitani atewe ndukanone wira na ciaturaga ikugiragiriria hindi ria wona wira ri wiganirire wira-ini ucio hindi wambirie wagura kamugunda ri umenye ni kuri thu cia huthikaga ni Saitani kuga we ndukagia mugunda na Saimo twambe twitikanirie hana muroreri witu hindi ria twarathimwo ni Ngai na hindi ria Ngai atwambararia Saimo gukaga bara maita meri kana maita matatu tondu Saitani ri aturaga tumaga thutha nigetha tutikanae gugatuika kiria Ngai endaga tutikanae kukagia kiria Ngai endaga hengi omuthe hetho igite ndukahikania hetho igite ndukagia mwana hetho igite we mwenyewe ndukatherema tatu atiriri hindi ria watheremire ri ni kuiganira wiganirire thu icio ni ciiganirire thu icio ni ciakenire no menye thu itinogaga andu a Ngai nithio tunogaga ni kuhoya niguo ndaugire atiri niguo nderaga mundu ungi atiriri umenye we hindi ria wauga atiriri umuthi ndikuhoya tondu ndirigwa nogereire Saitani ndari uguo ndariuga ndakundiru naye ate tondu ni munogorere no ngimenya matigo nogaga andu acio metagirira ukome magoka tukuria we witoro metagirira we mwenyewe roro ni hinya magoka nikio njugaga haha na njiraga andu hana ni nguga haha Saimo hindi ciothe ungigathi uigue nduri na hinya wa kuhoya na uigue ndurahota kuhoya menya thini wa thi akiroho kwina bara ndito muno wagiro ni kwarahuka inde kaba uhoye maita ono kone ciugo ithano kana uhoye ndagika ta ithano kana uhoye ona ndagika imwe no make sure no ahoya tondu waga kuhoya umenye kwina kindu Saitani arenda kuhanda na hindi ciothe ona torugamite rero na twagia tubesa ta kiko giaku kiagia na thayo ta ciana ciaku cia thoma wagiru hingo wagu ni kwarahuka maita meri Saimo ni njiraga andu haha ino ya ndore matahoyaga ni andu aria matari kindu iguta ithayo cia mahoya ri ni andu aria matari kindu very true ona ni ndonire muhunjio ngi akiugo atiriri mundu wena kiria wena murigo wake we meri-ini uroka ati murigo wa milioni 10 ndakomaga takikoma umuthi ungitikia andu ni mahoyaga na niguo njiraga andu haha no tige kuiganania na andu Saimo thina guku Heaven Gate na niguo support tondu thiaga ukure ngari cia goro ngari cia mamilioni imererirwo nginya ni nyeki kuu andu mundu thire mahoya akiriganirwo no mundu wothe utari kindu mundu rende kindu gia kuria mundu reka ati niyo maturaga mukora social media riu agikuruma akinuma no tondu ndo yatiriri kindu giothe kiheanitwo na njira ya mahoya gituragio ni mahoya na Saimo ndoka kuga atiriri agikuyu ni meguthina na matathinite ri mathine ringi niguo mangiaga kwimenyerera Saimo tareke gwire na ni ndaiga ciugo icio na njira ya ugi muno na ndinega ni meguthina ndaiga mangiaga ugi ni meguthina tondu ni Saimo ri Ngai aheire thimu ino thuru mahoya ino thimu hereirwo kwa Ngai ino thimu ndiumite nayo kwa njohi ino thimu ndiumite nayo na kwa bangi ino thimu hereirwo kwa Ngai Saimo ingiaga kunyitirira thimu ino na mahoya ciothe Saitani eguturarwaga nayo tondu tigikeno giake riria ndina thimu umuthi ni andu igana umuthi turariria haha mawira mao ri maonire kuma matu-ini maru-ini ni maru maturirie nigetha mone kihiko kiu ni maru maturirie nigetha mandikwo mawira ni maru maturirie nigetha mwinyitire ngari ukoragwo nayo ngari iyo ndwahereirwo na kuu kwa ngoma ngari iyo ndwamirutite na kuu guo kwanyu ona kwanyu gutire mundu uri wagia ngari Ngai akihoya Ngai agiguthaitha Ngai agikuhe tugi wa kugia na ngari no muthi uguo ri andu ni makomire kiugo kia Ngai kiugaga wira wa Saitani ni kuiya kunuha na kuraga na ndirariria andu umuthi uguo gado wa kuyuido nebe Saitani akoiye akunuhe abaga gukuiya we mwenyewe no gulo kumenya atiri we Saimo we mwenyewe ri we ni uri mwenewe
wewe wa Ngai ciana ciaku ri we mwenyewe ti ciaku imagine wakiokia Ngai kiugeta tiriri mwana ri ni kiheo ni igai kuma kuri Ngai kana ni kiheo kuma kuri Ngai ni gift ya kuma kuri Ngai Saimo ingekuhe ngirathi ino ri no nginyo memenyerere very true ungikuhe thimu ino ri Saimo no nginyo ungimemenyerera tondu ici ni cia kuheo ndirathomire kiugo kia Ngai ira ndiramaka muno hey Daudi aigire atiriri ndiye urenda jingira ore guikira hanini Daudi ri we mwenyewe agicokaniriria indo cia gwaka hekaru ya Ngai na Daudi ni amenyaga we mwenyewe ndangiakira Ngai kigongona no ni acokereirie indo cia gwaka hekaru ya Ngai na kumuragia na hauri agicigira murio Solomoni uria ogaka hekaru ya Ngai he ihoya rimwe Daudi ahoire Ngai ihoya riu atumire njite maithorira akiuga atiri Mwathani kiria giothe turakunengerio muthiri yani kana mbeca ici twakurutira ri twaka nacio hekaru ri ciumite moko-ini maku niguo ici no irio tuhete ese no ikindu giothe wina kio na twari haha niguo ni kiria kiumite moko-ini ma Ngai niguo either kana ni ciana ciumite moko-ini ma Ngai either kana ni mbeca ciumite moko-ini ma Ngai Saimo ona gakuo kau wikirite kaumite moko-ini ma Ngai ona kiremba kiu wiohete mutungatiri Saimo kiumite moko-ini ma Ngai ona there wina ona kiratu wikagira kiumaga kindu giothe kiumaga moko-ini ma Ngai no ngimenya kindu kiu kiumite moko-ini ma Ngai Saimo ungitia mwene kio tondu no hoti wa gukuhe kindu kingi no utie mwene kio wihithe na ndungenda kumuhitiria nigetha ndakanae kurakara ati mundu ndamuheire nguo na nino atarurangite mundu ndamuheire kihiko nikio gikiugu arahura umaraya mundu ndamuheire kanitha na kanitha ino nio aratumira kunjonorithia niguo ndakwira uguo riu ndenda kuatirire maundu macio tungimenya ri tungitura moko-ini ma mwene ucio tuheaga indo ciothe niguo tungitura tumenyereire Ngai na nikio Saitani ni uyu guo Saimo erekaga tukome tareke tawoma kiuke gikuga thini wa tumia ria maraya kiuke gikuga atiri o eriri mohokete mwana ritere mwe uya kohoka umuthi na uya kohoka umuthi no mutumia uyu ri riri akomire ri agicenjanirio mwana wake niguo Saimo muthi ndirariria andu umuthi uguo ni macenjanirio miture yao Saimo tondu wakoma mahoya wakoma gutungata Ngai niguo wakoma kwambararia ritwa ria Ngai he maundu maku magacenjanirio umuthi turariria andu ingi mundu haha mundu ucio ni arathimitwo mundu ucio ari muhoi no riria tigire kuhoya na muthenya umwe he maundu make macenjanirio tondu Saitani riu ekaga arekaga Saimo tukome akarehe gitoro akarehe maundu ndigathie kanitha akarehe maundu kanitha gutire Ngai ahunjie ni ici no kiria arenda ri arenda ukome guthiaga kanitha na ikio ndigatiriri no tuirie muno nona mwaka tukite andu ingi muno megukuona muritu maingi muno na mathina maingi muno na megukorwo na kuinaina kunene muno nona guthingithio kunene muno na makiria muno agikuyu tondu ni mahenereirio o enyewe ri makiuraga mwana wao na mwana wao kumanagia na hauri agicenjanirio mundu akirigwo atiriri ni kuri no tugi uria unguite no tugi umite kwi Ngai agithikiriria mugambo wa mundu gukira guthikiriria mugambo wa Ngai na kumanagia na hauri makiurano ni Ngai ndiraga andu kanitha-ini atire Saimo ati ungigatiga Ngai uthie kilomita 100 niguo we no ugacokera Ngai haria wamutigire no Ngai ndakauma haria ri okia gwethe we no kauma haria uri oke wethe Ngai no muthi agikuyu ingi maratwariria haha ni matigite Ngai agikuyu ingi umuthi guo ni marutirwo kwa Ngai tondu wira Saitani ri ni kugeria kuhitithia ona haria muri kwahoteka ni ndina ruo ruingi muno ngoretwo ndina ruo ngoro na kuhoya Ngai ngamuria atiri Mwathani rucio rwa ciana citu ri Mwathani rwiku rucio rwa mugikuyu ri Mwathani rwiku tondu riu uraroko na Saitani ni gutuia kwikara hogokire ka Jezebel handu ha kunyita ndungata cia Ngai handu ha kunyita kiugo kia Ngai tuhithe kiugo kia Ngai turanyita ciugo cia andu turanyita ciugo cia Saitani tugaciga ngoro-ini citu umuthi no ngigeria kwira mundu uhoro wigie Ngai andu ingi matirathikiriria Saimo twatiga Ngai ri na kabira ici ingi matitigite Ngai ri ni ate tugwika ni uri muno ndikora tukinye haure no ne gwira turania atiriri ungithoma thini ibuku ria Judges 6 niguo okwo he kindu kirakaragia Ngai ni Israeli Aisraeli mandaka mundu kamwe tu mamenyerete Ngai nako Aisraeli mari andu akuhura umaraya mari andu akuriganirwo ni Ngai na hindi ciothe Aisraeli maremera Ngai ri Ngai arekagiriria thu cietagwo Aamoni Aamaleki ikamahura ikamahinyiriria nginya kumaragia na hauri macokerere Ngai niguo
na he demo ikamatharikira kwaja maahandaga na kumuragira hau ri thuigoka gwakinya ni kugetha ri thuigoka na kio kia ngikiuga atiri Aisraeli mehithaga nginya irima-ini ugu niguo mugikura koretwa hana ugu niguo andu aria maragia ruthiomi runjage niguo mahana kuriganwo ni Ngai kuriganwo kuria Ngai amarutite na riu Ngai akareka tuhatikwo tuhinyiririo nigetha tuhote gucokerera Ngai tondu tungikaga gucokerera Ngai maundu maya no nginya magatukura tungikaga kaba ya Ngai maundu maya no nginya magatukura Simon ni kuri bara cia maroho na Saitani akenaga muno hindi ira ratuhinyiriria na ni wega muno kuragia atiriri hindi ira ndahingura murango ri nikihinguragira ni Ngai hinguragira murango ri kana ni maroho hingagira murango tondu ingikahingura murango wa maroho maya no makahinyiriria na ni njugaga kuhingura murango mwiroreri witu ni raithi muno gukira kuhinga murango tu ngihingura murango wa wehia maroho mokaga magaciarana na kumanagia na hau gugahota kuruta maroho maya na kumaingata thiini wa muturire waku ni magakuhinyiria muno ni wega muno kurania atiriri ni atia njikaga ndeka wehia niki njikaga no no wone ni wehia no kira giguciarwo ni wehia ucio ri niki tondu ni ndaruma na hari niki ndeka ni roho mutheru wa Ngai ndahingurira murango kana ni maroho ndahingurira murango niki guguciarwo iguru igi maundu maya hihi no guciarwo marimu hihi no guciarwo ruo hihi no guciarwo morito iguru igi maundu maya tondu kiugo giakwa ni ndikirutaga kuruma andu aria ngiri na kugekari hihi ni roho mutheru wa Ngai hinguragira ri kana ni maroho hinguragira tondu umuthe Simon kira kiratuthinikia haha ni mirango ya tuhingurite na nigura kwira mundu haha Simon maroho matikuhinyagirio uguo no nginya kungikorwo ni kuri murango uria wahingurire na Simon thina witu na andu a Ngai tutiendaga kwitikira Simon ni turaririe mundu haha ni athire kwaganga agithie kene na muturo wake agitiga ndora ciake na ringi agitiga nginya nguo ciake nginya njuire ciake no umuthi uguo Simon guka kumwira etikire ni athire kwaganga nigetha tuhote kuhinga murango uria maroho maria matie kumuhinyiriria ndangiitikira na andu ingi muno maratwirorera haha Simon ni makoragwo na hithiri makoragwo maigite ngoro-ini ciao no thiri ici ri matihotaga kuhingukira andu ni mekire maundu-ini maya no matihotaga kuhinguka nake Saitani ri agathie na mbere na kumahinyiriria no ko twariria andu haha Simon haha tuge tora Musa igire erire andu Israeli rehe icuhe cianyu cia matu rehe migathe yo yanyu nigetha mamite yange umuthi ni kuri migathe ni kuri icuhe cia matu cia gwa Saitani andu a Ngai marabatara gute nigetha Ngai one kanya thiini wa miturire yao no umuthi uguo andu ingi twina maundu tuigite ngoro-ini itu Simon ni uru muno reke njerie tu haha tu tondu wahe platform ino njarie haha Simon ni wega muno kumenya atiriri thiini wa kiiko giaku ri ni murango uriku ngihingura tondu ngihingura murango wa utharia we mwenyewe muciari uhingura murango wa utharia no ukore uthari ucio ri ugithenia nginya ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku tugage tutihikanagia kwa Jambi tondu Jambi aingatirwo ni utharia ona ciana cia Jambi ri cio ire roho wa utharia ona riu thio tutingihikania kwa Jambi ni tondu ni kuri ka roho wa utharia na ni murango wahingurirwo ni maroho we mwenye ugitikira kuhingura na we mwenye ugitikira kuingira thiini waguo kiugo kia Ngai kiugite thiini ibuku ria Macaka 5:7 ni maithe maitu mehirie na riu matiriho ikigatiriri twathagwo ni ngombo na gutire mundu wa guturuta kombo-ini ucio ndenda kuga atiriri tondu ni kuri past ni kuri mirango ya hingurirwo Simon thiini wa family itu ni kuri mirango ya hingurirwo thiini wa Kenya ni kuri mirango ya hingurirwo na tutangihota kumenya mirango ino ya hingurirwo nigetha tuhote kuhinga mirango ino ri iturage thinagia ciana Simon wega muno guka na topic yo no ni ngwenda kuria atiriri Simon ndungihota kunjira ati thiini wa family ngima ri ati karanja ciothe ri inyuaga njohi kama uciothe ni kuita ciitaga niguo wajikwo theri matihikaga jerio theri magiagira ciana kwa micii na nikio kiatumuone andu demon ikenda gucokia andu niguo na kuria thutha ati kwimenya ati ni kwiyetha tondu ni cio atiriri ni kuri mirango ya hingurirwo na nigetha ihote gukunyitithania na mirango iyo ri thio thinje mburi inima thio urehe karufu niguo thiwe kio soso wanyu ndaguritwo soso wanyu ni atuye ni atete kamithi gacugwe riu ndenda kuga maundu macio mothe ugagitwara kamithi ati ni kwiyetha ureyetha no andu hakumenya atiriri ni mirango iri kwino niguo
ya hingurirwo ehi past cia gwitu ri ihana atia mundu ri nie nduitwo muhaura ri mitugo yake hanaga atia no nyende gwitanio na mwaura na saimo ungikenda gutoria bara amba we mwenyewe ri nie ndikuga we yethe we mwenyewe wimenye na batu umenye kiro rarwa nakio na bathiri umenye past ciaku tondu utangedeal na past yari igo tore ikuhinyagiriria niguo Simon uginyo wa umenye tiriri ni mithingi iriku yakirwo kwanyu tondu ni njugaga haha muthingi uria ukuigwa muthi uguo niguo guturo kuite ciana ciaku na niwega munyo kumenya tiriri muthingi ucio ri urakana ki tondu ni kuri indo nyingi muno cia gwaka mithingi ni kuri muthingi wa o pastor tondu ni gwitu dia korire muthingi wa o pastor ndakorire mithingi ya rogi na ngimeka su ati ni ndaiga mithingi yo yothe ya rogi thi nigetha hote kwambaria muthingi wa Ngai na muthingi ni uyu ri ciana ciakwa ri ni ikahota guka muthingi ni uyu na ciake uria ni ndasturagorire kuhunjia ri ciana ciakwa itigasturago tondu ni igakora foundation njega na nikio njeraga Ngai ije kana foundation area niye goiga ije kana igoteki miaka 10 no ni gotigire atiriri Pastor Sam ni iga foundation njega foundation ya gwitigira Ngai foundation ya gwitigira mehia foundation ya kuhunjia Ngai nama tondu foundation ino ri ni igateithia ciana kio muthe gitugiaga ni foundation cia past citu tondu andu ria matutaguriire ri kana baba zetu ri past citu ri ni past njuru muno ne past tari na gwitigira Ngai ne past ciari na kumenyera Ngai ne past ciari na guthura Ngai koguo undu wothe wikaga muthi uguo ni muthingi uigaga na uigaga gwe ciana ciaku na ciana ciaku ri igoka ri ni igaka muthingi waguo kioke gaikiugaga atiriri thiini ibuku ri Akorintho 3 Akorintho wa mbere 3 hau 10 ni undu wa wega uria Ngai aheterie ni gwaka ndakire muthingi hana ta mwakithia uria mugi nake mundu ungiri ni gwaka araka iguru ria muthingi ucio na o mundu ni emenyagire uria egwaka iguru ria guo ni gukorwo gutire mundu ungiaka muthingi ungi tiga uria urikitie gwakwo na niguo Jesu Kristo koguo ingiaka muthingi wa Kristo ri ona ciana ciakwa iria igakora ri itikahota kumomora muthingi wa Kristo na mundu wothe ungiaka ri no akire muthingi wa Kristo umuthe Saimoni na muroreri witu ri niwega muno kumenya atiriri ni muthingi uriku cioragia kwanyu tondu thiini wa family nyingi ri Saimo gwakitwo mithingi ya torofu mithingi ya njohi na nikio umuthe nginya Saitani ikara thio gathinje kwanyu tugithie kuracia thio ndwarehire karofu kundo fucio otue ndwarehire baki ndwarehire ini ne ini borire mwarehire ndiari guoya ndiari rurimi ndenda kwaria tiriri igurigie matohoho maya magoma tondu Saitani ende gutunyitithania na past omuthe andu ingi marathina na ndigwenda kuga haha Saimo omuthe andu ingi muno mathinite na omuthe ni andu aria mathiete kwiyetha ni andu aria mathiete kunyitithanio na mithingio ya kwao tondu Saitani enda tucoke thiini wa mithingio ya gwitu no njugaga ona gikuo ni ndware na ndikurwara ona gikuo ni nyone ruo agikuo ni nyone thina kuhonoka ni ta kurua uri itangihota gwicokia kihi he maundu ma uhi itangithii gwetha ine kana ni ciana ciakwa ciage kuhika kuri ingithii kwiyetha kwa mwathani tondu kiugo giki kia Ngai ri ni utheri no ndingithii kwiyetha gwa tuthuri twa baki ndingithii kwiyetha gwa turufu ingimenya kugutire kihonia giakwa no anyita no muthe Saitani ndagutunyitithania na foundation cia gwitu nikio na mundu arathie haha athie America agathie gatonga agacoka akero kindu ayathire agathie gatora mbeca yake agacicokia na kuria mundu ucio agathina nikio na mundu arathie gaka agathie kona ni athie wega kihiko giake ni athie wega athie kwiyetha ati tondu mwana ni arwara homa ati tondu mwana ni athimura ati tondu mwana ni egetha riu ugacoka na kuria umite we ero ndarutite mburi ya ndindiko ndorutite ki Ngai yo tuhunjagia kakoragwe muhutu atia he maundu ngiuria kiugo kia Ngai kiugaga atiri Ngai niwe mwene indo icio ciothe ino Ngai angienda kuria njogu ndangitinda gikuria rutha no kumithinja nehie tiga kaburi kau gaku kemwe kahinju karaharwo ndenda kuga ndenda kuga uguo nigetha riri angienda nyama ndangenda ciothe ni ciake ona angienda thakame no igere mwangitua iria Indian Ocean ari tu thakame no ndangitindane na kanyamu kau gaku kamwe thio waite thakame no muthe kia atuma umuthe andu ingi marware umuthe kia atuma andu ingi mathine tondu manyitithanio na foundation cia kwanyu tatue gwitu ni kwire foundation ya sukari tatue gwitu ni kwire foundation ya cancer tatue gwitu ni kwire foundation ya divorce
tatu guto ni kuri Delphi Foundation ya Njohi na ikyo kia tumone ni ndiuga ko guna ni ngugira haha ni ndi muhono agikoma undu mangi makandea ni tondu wa kuhonoka ni ndirutirite mwiri na thakame ni ndeneanire kwa mwathani na agikoma undu mangi ni mo makandea ni gukuena gutura moyo gutire mburi-ini gukuena gutura gwakwa gwi kiugo-ini kia Ngai na tondu akiugo giki kia Ngai ni nikyo kia nyombire na Simon nikyo kia tumone umuthi tukoretwo na ahonoki Mateo ahonoki Mateo oniwa ni twaru ne ndamenyire ndatuika mwanake ngiambĩrĩria gwĩkĩra tari na ngiambĩrĩria guthera ũmũthĩ nginya kwĩ andũ nĩ ahonoku matiũĩ mĩtugo ya ahonoku mĩkĩre ahonoku marĩ ona ũhĩ wa kĩroho marĩ ona maũndũ maumĩte thutha na ikĩo kĩratũmũigue ũmũthĩ ndĩ mũhonoku atĩ ndĩ mũhonoku ndĩ mũkristiano mũgĩkũyũ ndindikira kuigua maundu ta macio na njugua ingĩigua guo kanitha wa maundu macio no gũkũingata tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ ndũngĩhota ũhiũhe kana wĩke atĩa kana ũhore okorwo nĩ kũhonoka honoka biũ okorwo nĩ kwagana rĩ agana biũ no tiga gũkorwo wĩ 50-50 tondũ andũ acio nĩo marathũkia kiugo kĩa Ngai andũ acio nĩo maratũma kanitha ĩhũrwo andũ acio nĩo maratũma nginya andũ a Ngai mahũrwo tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ matirĩ metĩkĩra nĩ ahonoku no mena mĩtugo ya ũhĩ mena mĩtugo ya wana matirĩ metĩkĩra kũruithio nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo Ngai eraga Ibrahimu atĩrĩ rua tondũ mũndũ arua rĩ nĩ kũrĩ maũndũ eheranagio namo nĩ kũrĩ na gũcenjia cenjagia nĩ kũrĩ na kũgimaraga kĩroho no andũ aingĩ rĩ mũthĩ ũguo tũrĩ ahonoku no tũtirĩ agima kĩroho. Very true. Na gwĩtĩkia Simon ndĩrarĩria haha andũ agima Simon tiga gũtinda ũkĩthiĩ kwĩyetha wethe kiugo-inĩ kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩa nĩ tondũ ya mĩtũnda ĩrĩa Kristo ahũrirwo nĩ tũhonete koguo ndirabatara gũthiĩ kũruta ngoima nĩgetha niĩ ngatuĩrie mĩrimũ ya gwitũ asa ndirabatara gũthiĩ wĩka batarĩte kũmenya atĩ Kristo nĩ arutirwo na akĩhũrwo mbere ya thiĩte mũtharaba-inĩ rĩ Kristo ahũrirwo nĩgetha arĩhĩre mĩrimũ yakwa njagĩrĩirwo nĩ kũrũgama na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa Kristo ahũrirwo nĩ tũhonete na ikĩo kĩrĩa tũmone andũ matirenda kiugo kĩa Ngai andũ acio marenda sarakazi andũ marenda vituko andũ marenda kwĩrwo maũndũ marĩa marenda kũigua no matirenda kũigua maũndũ marĩa Ngai arenda kũigua ũmũthĩ nĩ wega kwĩrania atĩrĩrĩ Ngai arenda njigue atĩa na nĩkĩo Ngai akwehire mĩtambo-inĩ ya Simon K nĩ tondũ Ngai nĩ arenda ũigue guo nĩkĩo tanatũma mũndũ ũcio ũngĩ aingĩre tondũ arenda ũigue kiugo gĩake wĩthoke Ngai wĩtĩkie Ngai he mũtumia mũrata wakwa ũnjũragia atĩrĩrĩ ndĩna Jesũ rĩ nĩkĩ kĩngĩ ngwenda atũraga njũragia ũguo ndĩna Jesũ rĩ nĩkĩ kĩngĩ ngwenda Simon nĩ wega mũno kwĩyũragia ũguo wĩna Jesũ rĩ wĩna indo ciothe no tondũ ũmũthĩ ũguo tũreherie Jesũ tugatongorio nĩ meciria maitũ na kiugo kĩa Ngai kwendia kiugĩte kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩtongoragia na meciria make na ũmenyi wake we mwenyewe we Simon rĩrĩa wahonokire we ndũngũ nĩ gũtongorio nĩ ũmenyi waku meciria maku iga kando kumanagia na hau rĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtongorio nĩ meciria ma Roho Mũtheru wa Ngai ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai rĩ nĩkĩo meciria ma Ngai na kumanagia na hau rĩ tũkahe Roho Mũtheru wa Ngai kanya gagũtũtongoria hĩndĩ ciothe ũgakorwo ũreka ũrĩa we mwenyewe ũrenda ũmenye hingo ĩyo mũranĩtwo na Ngai hĩndĩ ciothe ũgakorwo ũkĩrĩra hingo ĩyo mũranĩtwo na Ngai tondũ Roho Mũtheru wa Ngai endaga gũtongorie na kumanagia na hau rĩ ahote gũteithie kũrũa mbara no we neana gwĩ Saitani wahingũra tũu tũmĩrango twa mbũri wahingũra tũmĩrango tũu twa gũthiĩ kwaganga wahingũra tũmĩrango twa gũthiĩ kwĩyetha kumanagia na hau Ngai nĩ kweheraga tondũ Ngai nĩ wa kĩhoto Ngai aheaga mũndũ kanya ga gwĩka maũndũ marĩa mothe endete gwĩka to niĩ ndĩ Pastor Sam ingĩamua gũtharia ingĩamua kwagana Ngai ndangĩnyita kĩĩga gĩakwa kana njĩre ndũgatharie atĩ ũitigage ũyende atĩ arege nakĩo asa we thiĩ tondũ nĩkũhete we wĩigue ũrĩa ũkũhũthĩra rĩ hũthĩra nĩngũhete rũrĩmĩ we ũrĩa ũkwenda kũrũhũthĩra rĩ hũthĩra agĩkorwo no ũngĩenda kũhoya ngoma Ngai ndagĩkũria thiĩ ũhoe Simon ndakwĩrira haha gũtirĩ kĩndũ gĩkahĩa no gatuĩrie mũno twakinya matu-inĩ tondũ nĩ ngakuonia harĩa andũ makahĩra no rĩu gũtirĩ andũ makahĩa nĩ ngakuonia harĩa andũ makahĩa okorwo he kĩndũ gĩkahĩa nĩ rũrĩmĩ nĩ ũndũ wa kwaria ndũĩ rũrĩmĩ tarore gĩtongana na Saro ĩno nĩ mũbano mwega mũno andũ arĩa maigaga igũrũ ũrĩa gũkahana ũrĩa gũgakorwo kũhana gĩtonga rĩ kĩeraga na Saro atĩrĩrĩ wũi mũthĩni ũyũ na harĩ korwo no oe
gatata kama niguo uhutie rurimi rwakwa ni uri rurimi rwaheaga kuonania niki kiaheaga muno ni rurimi tondu rurimi rwaheaga tondu ni ruo rwaregire Kristo rurimi rwaheaga tondu ni ruo rwaregire gwathikira Kristo no rurimi umuthi rungiathikira Kristo rungiaria miario ria Kristo angienda no tondu rurimi ni rurimi muno rwaragia uria mwiri urenda na rwaragia uria ngoma arenda gwĩcia tareke gwĩre ngoma kĩgaya mawĩra rĩ wĩra ũrĩa ambaga kũgaya rĩ mũnene mũno nĩ wa rũrĩmĩ nĩguo we gũtinda ũkĩruma na social media nĩguo we nawe ũgũtinda ũkĩruma makanga nĩguo we nawe ũkũruma mũthuri waku we ũgũtinda ũkĩruma hunjia we nawe ũgũtinda ũkĩruma yani maũndũ ma mũthemba ta ũcio ũkĩmokĩrĩra okohe rũrĩmĩ he kĩndũ kĩgayagĩrwo wĩra mũritũ mũno nĩ wa rũrĩmĩ no Ngai endaga rũrĩmĩ rwothe rũmũtungatĩre hĩndĩ ciothe Ngai endaga rũrĩmĩ rwarie ũhotani wa Ngai onakabokire eni akĩguo kwanja kiugaga ndwĩra kĩrimũ tũkĩmenyaga hĩndĩ ĩrĩa kĩraria nĩma ũngĩkira ũmũthĩ ũguo Simon tũkĩngire haha tene wĩkĩre thuti ũguo nĩ ũrĩ wacemania na mũndũ wĩkĩrĩte thuti ũguo mũndũ ũcio akirĩte ũkamũhe gĩtĩo agacoka agatumũka ũiya karĩ ũguo karĩ ngomendo kĩrimũ rĩ kĩmenyekaga gĩkĩaria no gĩtekwaria rĩ mũndũ ũcio rĩ ũnjũka haha ngire rĩ ũrarizonire handũ ba Ngai ngiri mabuthuri nĩguo gũkohete gĩtĩ warizo na nĩ bishop ndakora arizonire ngiriguo Ngai ũranita gĩkĩaria ũguo kĩrimũ kĩmenyekaga kĩaria rĩa kĩaria rĩ nĩguo tũmenyekaga gĩkĩ kĩrimũ nĩguo no ũrimũ wakĩo ũndũ ũcio ũngĩ kĩrimũ rĩ kũringana na thimo mũgwanja rĩ nĩ kĩmenyekaga na mĩthiĩre ya kĩrimũ rĩ ona gĩgĩthiĩ ũguo rĩ no agu nĩ gũtaũkwo gĩkĩ nĩ kĩrimũ mĩthiĩre yakĩo nĩguo migendere ya kĩrimũ rĩ gĩkĩ nĩ kĩrimũ nĩ tũkĩmenyekaga na migendere yakĩo no kiugo kĩa Ngai rĩ ũmenye kiugo kĩa Ngai rĩ rĩrĩa gĩoka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ gĩtũheaga ũgĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte roho mũtheru wa Ngai nĩ mwarimũ koguo roho mũtheru wa Ngai ũngĩmũhe kanya maũndũ marĩa marĩ ũrimũ rĩ oyaga ũrimũ waku akaũte agakũhe ũgĩ no kambĩria kuoperate na Ngai ta Ngai tondũ Ngai nĩ mũndũ mũgĩ mũno ũkũhe kĩndũ Ngai athũire nĩ ũrimũ Ngai nĩ athũire ũrimũ mũingĩ mũno no ngĩona Ngai agĩthũra ũrimũ mũndũ Mũgĩkũyũ arĩtwo nĩ karũhũ gake aigaga kaba gũciara mũici gũkĩra gũciara kĩrimũ nĩyo na maandĩko nĩ maugĩte atĩ nĩ kaba ũcemanie na nduva itete ciana gũkĩra gũcemania na kĩrimũ gĩtitikanĩtie ũrimũ wakĩo na njiguaga nduva itete mwana no yambũre nyũmba ĩno ĩkoragwo ĩ njũru mũno no rĩu Biblia yakora kaba ũcemanie nayo mũndirage nayo tondũ nĩ raithi kũmĩtoria gũkĩra gũtoria kĩrimũ ũguo kĩrimũ Ngai nĩ athũire kĩrimũ mũno ona irimũ itagagĩkorwo na kũu itagakĩingĩra kwa Ngai itigathiĩ gũtirĩ kwanja kĩndũ kĩa mbere kũrega Ngai ũcio nĩ ũrimũ kũrega kũhonoka nĩ ũrimũ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai koguo ndinaria no andũ othe matarĩ ahonoku nĩ irimũ nĩwe waria nĩ maandĩko tũthome nĩ maandĩko tinie mũndũ athiĩ atagĩre karatathi kau kana abute hau tondũ hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩra Ngai rĩ nĩguo kumanagia na hau rĩ tũmũheaga kanya ga gũtũtongoria ĩno roho mũtheru wa Ngai tareke roho mũtheru wa Ngai rĩ atũteithagĩria gũtũ-guide gũtũ-control kumanagia na hau na gũtũhe self control tondũ nĩ he maũndũ itangĩka he maũndũ itangĩka na tondũ niĩ nĩ ndĩ itunda rĩa self control he maũndũ itangĩka tondũ niĩ nĩ njũĩ ndingĩnyua thigara nĩ njũĩ ndingĩnyua njohi nĩ njũĩ ndingĩhũra ũmaraya yani maũndũ ma mũthemba mothe nĩ ndĩ self control no mũndũ wothe ũtarĩ mũhonoku ndarĩ self control na rĩrĩ na gwĩka maũndũ macio rĩ ti Ngai oke akwĩre ndũgekio aca nĩwe wĩtuĩre matua ndĩna itunda anyway self control nĩ itunda nĩguo koguo ngĩona mũndũ ũtahotaga kwĩgirĩrĩria nginya irumi nginya kwaria mũndũ ũcio ndarĩ na itunda rĩa roho mũtheru wa Ngai nĩ tũkũria ho igũrũ rĩgiĩ gift cia roho mũtheru wa Ngai na matunda ma roho mũtheru wa Ngai tondũ self control nĩ itunda rĩa roho mũtheru wa Ngai mũndũ ũtangĩgirĩrĩria kwaria atĩ mũndũ no ũcemanie na mũndũ nĩ mũhonoku no kiugo gĩothe angĩaria nginya kĩngĩ Saitani ndakĩũĩ irumi angĩtua kũrumana haha buroti tũmũĩ na ũrĩa arumanaga atĩ nyina wa Kamau Ngai ũrari ũhoro wa nyina wa Kamau nĩ mũhonoku mũthomaga nake tareke ngwĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ Simon rĩ ũmũthĩ na mwĩrori witũ rĩ niĩ he mũcirika
na wakanitha gwakwa itangirugama ta pastor wake niguo njuge ndingirugama ta pastor wake tondu umenye tiriri mundu ucio mikarire yake mikire yake mwana netukagia ithe tariu umuthi uguo ri mwana wakwa ri he mitugo atangika ni tondu ni ari na kau pastor Sam thiini wake na ugu niguo Ngai endaga tareke pole sana nitwarithie muno no problem gutiri mundu wicaguragira muhunjire ndigire haha muhunjie ucaguragirwo ni Ngai na gutiri mundu wicaguragira muciari no twoigire haha no ucagure muciari wa kurio kahikania nima hau no ucagure mathainiro na kana no ucagure fathainiro no ndungicagura mamu wanyu koguo no hote gucagura fathainiro muthini na ucagure fathainiro gitonga hau ne ko ndo gucagura to cagura ko tuguciarwo ri no ngiathurite guciarwo kwa kiria kwa Uhuru uti mundu ngicagure ungicagure tandie ri wala ngicagurite kwa ko ndijere hai ko no ngicagura tawito ko wito ona rebo jona ri utigi wa Ngai ati ukahota kuhumbira gata ri utigi wa Ngai tubete kuhumbira to mathina to gwito maundu maria tugereire no kiugo kia Ngai kiuga gatiriri thini ibuku ria thimo ritwa riega ri ni riega gukira fedha na dhahabu ona riria kwiririo yani ritwa riega saimu kiro rafatara we ti mbeca we rafatara gukona ritwa riega na ritwa riega we mwenyewe ri rikirite mbeca tagu muthi ngiguo nie mwana wakwa tigo muriga tu tam na one time njigue mwana wakwa arahika kwa Ruto ndiko muthingiri kaza umone tu makiaria handu uguo jona kana wone mwitu waku mahuritwo mbica na George Ruto ni ko umempigia simu no mukoretie tondu ritwa riu ni riega na kuna foundation ngera kuiga karite one time card se ndigira kumenya tondu ritwa riu ri ona korwo ni riuru kuri andu amwe ri ririo na wega wario tugutuika president ri ni wega wario gutuika president tiga wahuthira president atia ni wega wario gutuika pastor ri kwina wega waguo itekumakania ndahuthira pastor atia no matunda ma pastor ri rito pastor ni wega no matunda maria macio ni pastor ri no maciare matunda moru kuringana na ni ure ndathoreka ritwa rekwa yungiona mena mwana wa wanugu kai kuhoya mwathani ona guthii fasting na gukohe Heaven's Gate ngira mwathani kihiko kiu ni ndagikanja mwathani ndingire kihiko kia muthemba tocio mwathani kihiko kiu kana wore moka na kanda o indi no moka kuingira harwe wona yahorangia bangi yaikia kanjira yeti kana igite torie mahaha taciari tondu ni ndikire muciari nigura ni ndiretwo guka na ningenaga muno rigwitwo guka kanjira tiriri seimo wona maundu ma muthemba tocio ni foundation iri kuraiga tagu mutheri tonire foundation ya gwa Kenyatta tondu kwari na foundation ya president Uhuru wa Kenyatta ri ni arokire gutuika president tondu kuna foundation ya Kenyatta tondu kundu guothe kwana kona muthingi gutiagaga ihiga ritigera ku kundu guothe kwana kwa muthanga kona kwa nyumba ya mahiga ni kuri ka muthanga gaitikaga kundu guothe kwana mithingi ya thina ni kuri gathina gatigaraga gathina gakona ngigerie kurwana kwatia no uruire na kona njira mahoya kundu guothe kwana bio ngari kana kona ngari ni kuri gacuma ka ngari either kana nega starter ni kuri kawaya na mituriro ya ngari guku na maguru ma ngari ni kuri na maundu matigaraga umuthi ndenda kuria tiriri niki giatigarire kwanyu kiuwe utadira nakio niki kiugo tare wate kurugo ndokoro na roho wa njohi ni kuri gakirathi niguo gatigaraga ni kuri gatata ni kuri kanyamu ka njohi ga guthondeka gatigaraga no umuthi kira kiratugia ni to maundu turia twanatigara thiini wa family ni citu kira kiratugia ri saimo nyoka ya kuraihu ndingikuruma nima niguo kundu guothe kona githomo ira kana mathomire makiguruka by the way ni iguaga ku yana ku bathomagai family ya Njoki ri ni athomie ni athomie ni arimu family ya Njoki ri mandikagwo bengi family ya Kamau ri marutaga wira wa gutega huko family ya Kamau ri mandikagwo na guku guo wira wa icie barua tondu ni kuri kaundu gatigarire na no nginya tu ngomore agikwo muthingi wa kwanyu ti mwega no nginya Saimo umomore muthingi ucio na aciari handu hakumomora mithingi ya Njohi turathi na mbere na kumikira hinya turathi na mbere na kumiriukia na twagirwo ni kuraga no ngiko kaigwe mundu Saimo
na muroreri witu haha ati wendo ekiriona tondu nginya nduike na andu Ngai ni kuguruka magurukite maretikania nginya na ngoma ati muhunjia ni mundu akurugama akeraga andu we thio thinja kwanyu Yura zi kwanyu niguo roho mutheru wa Ngai ndangituguria maundu ma muthemba ucio gukira hunjia ndiraiguire ona marathinja mwahitania nake riu we aguthii guguthinjira mburi ta 4 ucio ti muhunjia ni mugi ni muganga ni kuria office yake ri ahingurite kanitha Simon ngoda story atiriri haha niguo uhoro wa ihoyo cia roho mutheru wa Ngai cia thiomi niguo na utauri wa thiomi niguo tondu okohe kindu Ngai ahuthagira gutwariria ni thiomi niguo no muroreri witu okohe kindu Saitani ahuthagira niguo na njira nene ni thiomi niguo na kohe kindu githukitie kanitha okohe kindu githukitie hiko okohe kindu gitumite ciana na aciari mahitanie ni thiomi niguo thiomi ri mundu no ri ndari horo wa thiomi niki ni tongues niguo ici ni iheo cia roho mutheru wa Ngai niguo na muroreri wakwa na Simon niguo roho mutheru wa Ngai ni aheanaga kindu gia kuonania ati we wina roho mutheru wa Ngai niguo gutire ndu ngiuga ati we wi muhonoku na nduri ga sign ga kuonania atiriri niguo we wina roho mutheru wa Ngai niguo na ni kuri iheo cia roho mutheru wa Ngai na iheo cia roho mutheru wa Ngai ri niguo o kiheo ri ni kiri wira wakio niguo tau ni kuri kiheo kia ugi no njikare haha Simon niguo hote kumenya maundu maku very true giki tugitaga kiheo kia ugi na ni kuri kiheo kia honio niguo na ndikumetanie kiheo ngumita grace niguo grace ni grace ni utugi tondu iheo ici tiheagwo mundu wothe niguo roho mutheru wa Ngai no ni atiriri nguhe Simon utugi wa kuhonania niguo koguo Simon ri ekwambiria kuhuthika no utugi ucio wa kuhonania no igetiriri nguhe Simon utugi wa kwaria na thiomi niguo Simon ri ambagiria kwaria na thiomi na no igetiriri nguhe Simon utugi wa gutaura thiomi niguo tondu ni kuri andu matauraga thiomi na ni njugaga haha ni haha niguo Simon ni ndambiriirie kwaria na thiomi tari muhonoku niguo na ndambiriirie kuigua thiomi niguo itari muhonoku niguo na iheo ici cia roho mutheru wa Ngai ri ndimenyaga ni ahete na njira ya muthemba uriku no ni nguga ati ni utugi na ni kuri utugi wa guciarwo naguo ndiciragia atiri utugi uyu ri Ngai andugite naguo akihaririria nie ni ngatungata naguo andu aria moyo uguo ni thiini wa kanitha cia gwitu cia kurino nie ndaurite thiomi muno ingethire makesha ma kurino ndaigua pastor iga na higo na dire pastor akaigua muru ithe witu niwe wi hau ngacitaura ona ndathiaga ino makesha nigetha ngataure thiomi niguo riu hingo ru ndakihonoka no hindi imwe tondu ndahonokete na ngoha kiremba ngekirwa kofia ndi mwana tondu ni njiarirwo thiini wa family ya kurino my mom ari mukurino niguo na andu aingi muno mana mena thiomi ona reme kuiga tukiaria haha kuhitukira uria thiomi ciana meka riu ni muthenya ucio ndatindite ngirwo ni kasini yakwa ndimutahire mai twathomaga kanitha kundu kumwe riu kanitha ya mami ngamutahira o ndarega ri akanjira ati thiugira mai ithe nduri muhonoku ngakigira mai riu muthenya ucio ri ndatindire ni ngitaha mai ta imagine gwaroka gukia ri ngithie kanitha-ini munabii agithioma akiuga nie ndi muremi na nie ri munabii uyu ri ni tondu uyu ri ni arandomire riu ritene mwico andomire ngirega koguo ndarega ri makiaraniria magithie makinyitana na hau kihikiri ona hakiona ri ndwi ndari kihi nikiremi nituthie tugithiomere ni Simon ngithiomerwo niwe nie kanitha yo ndiatereire ithire muthenya ndaiguire urungiuria ati roho uyu ri ohonania haha ndarema mwico-ini na mundu ndatire ngimutahira mai kuma kiroko o ndarega kanjira githie nduri muhonoku yani kuhuthirwo uru na roho uyu ndanaiga atiriri uratahite mai maita 10 no roho uyu ri ona litare rimwe tu ndaga guthie ni ndagire nganja na roho ucio muno nginya ngituma mene kanitha muno na ngituma mene thiomi cio muno tondu ngiona thiomi cio ma cia thiomo na cia thiomorwo uria gutari
ni mwiri niguo alafu gwicoka gugiuka na ndikihi ndende kwaria horo wa thiomisi hingo ninge ndikihi munabii agithioma etagwo Nyambura akiuga ati muraika aiga ati nie ngahikia mutumia witagwo Wanjiru na ndikihi ona ndi class 3 ndende kujira tiri roho mutheru wa Ngai nierona ndi mwana niwe ndikihi ndire muru niwe ndire wira ndende ona waganu waku na leo aza ngahikia Nyambura yani ambirie kunjikira mathabu Wanjiru ma mundu ria nie ngahikia ona brother yakwa nderi to hikie ati ndiko thiomo akirwa hikie na ndio mwana biyo uri ahura setio na atiriri mwiri tu ne garire muno kanitha-ini brother yakwa githingwo hikia ria ogotha bana gicagi no ikare ku ayo kana yo waikia ngimura raithi waikia Ngai ngimura ni handite mwire mahire ri ona ria ndagimara ri tondu menye ni ndahandwo mwaka ucio thiini wakwa ati ni roho mutheru wa Ngai aiga kana muraika aiga ngahikia Wanjiru ni ndonaga mundu ngamuria bitagwo atia Wanjiru ngatua ucio riu niwe na wahikirie Wanjiru ko Ndarabia rombare asa ona bisi saimo ndenda tori maundu maya nisa tori tiriri iheo ici ri uri ihuthagirwo uru niguo na ngikohe kindu gikoto gikihuthirwo uru thiini wa kanitha ni iheo cia gutaura thiomi niguo tondu saimo kiugo kia Ngai kugite tiriri roho wa munabii ri ni wathikagira munabii very true saimo angikwo munabii umuthi ri agu ni kuhuthira kiugo kia Ngai munabii angiega kiugo kia Ngai ri akoo ni munabii wa mucene ri ahuthagira mucene na niwega muno mwiroriri witu haha kumenyaga character cia mundu niguo mitugo ya mundu tondu sai mundu giuka kunjira tiriri urahuthirwo ni roho mutheru wa Ngai we ni uratwarithia na thiomi we ni we mututuraga tucukanaga nawe kanitha-ini we ni ucambagia andu aria angi kanitha-ini we ni we wiyaga thuri ene we ni uhurithanagia andu kanitha-ini ati na ni urahuthirwo ni roho mutheru wa Ngai maheni ndungihuthirwo na ndungihuthika uhitanitie na andu anyuothe na niwe ureruga ati ndenda kuga none iheo ici saimo ingĩhũthĩrwo wega nĩ roho mutheru cihũthĩrwo wega iheo ici ciĩkagira kanitha hinya we no ũhũrithanagia atumia kanitha ndeto ciene nĩ womenyaga na atĩ nĩ ũrahũthĩrwo nĩ roho mutheru wa Ngai rĩrĩa ũgathio marĩ Sunday rĩ ũrespect ũgathio makĩ tawe pore reke njuge ũguo he kanitha njĩrĩga gũthiĩ face find Dandora hakuhĩ na Kamahũha andũ a Dandora ngwĩciria nĩ mamĩona niĩ kanitha ĩyo ndaingĩra rĩ ngĩona mambĩrĩrie gũbangana mutumia ũmwe na kanitha ĩyo athomaga gwitũ kanitha tene rĩu koguo agĩthiĩ akĩyahũra agĩthiĩ akĩambĩrĩria kanitha wake na kũu rĩu koguo rĩrĩa okire nĩ amenyete mũndũ wothe waraigwo kanitha-inĩ gwitũ rĩ gwitũ nĩ tũthomithagia andũ maũndũ maya ma kiugo kĩa Ngai na gwitũ tũkoragwo tũigĩte andũ mĩthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai koguo nĩ hinya mũno kore ũrahĩngĩca mũndũ wa gwitũ kanitha no hakorirwo na anga mũndũ ũrĩa wakũra tondũ nĩ tũmabundithĩtie kiugo kĩa Ngai koguo ndaingĩra kũrĩa rĩ ũmenye ndangĩhota kũhunjia tondũ number 1 nĩ aramenya atĩ mũndũ ũrĩa ũikarĩte harĩa rĩ pastor Sam mũndũ ũcio ũrahunjĩria rĩ nĩ mũndũ wĩna mũthingi mwega wa kiugo kĩa Ngai koguo andũ arĩa kũhota kũhenia rĩ ndangĩhota kũhenia nĩguo ndonire andũ mathiĩ gakundi atumia arĩa mathiomaga atĩ ngĩona amete na kũu niĩ ndoka moka rĩrĩa mokire na kũu rĩ mathiĩ na kũu vest rĩrĩ moka mathiũrũkaga na kũu gũtambata kĩa Ngai niĩ ndonaga andũ igũrũ rĩu megwo atĩ moke manyite atĩ roho mutheru wa Ngai aiga niĩ Pastor Sam ndikio nja niĩ ndĩ wa ngoma njũkĩtwo kũu nĩ ngoma na niĩ ngĩra mwathani torĩa Ngai ũtũraga muoyo nuona munabii acio maheni aya anabii aya Bali aya Jezebel ũrĩa ũkũgeria anyite ũguo guoko kũu gũkũmĩra hau ndakanyita mũndũ ũngĩ niguo ndekaga ũũ ndamathiũ moka rĩ ndacoraga karaũndi ũguo kĩra hau no kũrĩ nditungatagĩra Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo Ngai akĩra hau we niguo rĩu rĩrĩa mekire atĩrĩ mutumia ũcio rĩ rĩrĩa onire nyamũ yake nĩ yarega kũwakire ndarire nake na thiomi tondũ nĩ njũĩ gwĩciaria
na ndiye ndiabatara guthiuruka nigetha njarie na thiomi niguo ngiaria nake ngimura angikoguo urabanga gwika ni ngai wa gutuma ikaguo na angiko ti ngai wa gutuma wiki oguo we ni wathira niguo ndamwirire ritere muico igira tire tigai na mundu ucio ni wathamaki witu no ninge kigoki mathara ku urenda kunjira atiriri ore roho mutheru wa ngai number 2 niguo ngeigua atiriri ati kundu kuu ri ati andu ati mambaga kuheo njohi ukamba kanywa njohi ati kwi mundu uhuthagirwo wathio maga muno ati akamba kanywa njohi nigetha ario ri ati niguo kiheo kia roho mutheru wa ngai kana akagucia bangi kana hiya kagucia bangi no ni nderio ni kore mundu njira ni ndagucia bangi niguo hota kugucia ni ngoma ajira unajua Holy Spirit haizi kosa mimi kwanza kama kivuta bangi mimi udeliver go ni ngoma na niko twende kwaria maundu maya Saimo nigetha andu maume ngurunga-ini ici riu ithuĩ twathiĩte handũ keca tondũ riu ithuĩ tũtikĩhota gũthiĩ makwĩra mũndũ ũyũ ũguo kece kũrĩa keceri rĩ ndũrabatara gũthioma ona ndũrabatara kwĩrwo Sam tũtingĩthoma ndeka kece haha nja na andũ othe nginya refi na me hau nja ũke wambie gũtũthiomerera kandeo twamĩrire tũgũkũhũra no yenyihirie tũkĩona na nĩ nyini ũcio no roho ti roho na ikio tuiga atiriri ohoro wa maroho mothe ri kiugo kia ngai kiugite atiriri ni mambe mathimwo niguo na ngiko thiomi ciothe ni irario kanitha-ini tondu ndu mendete kundu kwina thiomi muno ona gwitu ni tukoragwo na thiomi no thiomi kundu guothe irario ri ni kuri mubango niguo ngai roho mutheru wa ngai ri ni ngai wa order ni ngai wa mubango mwega ni ngai wa gikindirio ti ngai wa matuhuhu tondu thiomi ciothe cina confusion icio ti thiomi cia ngai niguo ili kone thiomi cia ngoma ili kone thiomi cia ndu na kone thiomi cia mwiri na thiomi cia ngima na thiomi cia ucuru niguo tondu ni kuri thiomi cia muthemba ta ucio no muthe andu ingi muthe maratwirorera haha Saimo ri na andu ingi ni aria mahingicinanitio niguo na family ohe mundu omuthe guo Saimo omuthe guo mundu tararenirie na mwana wake tondu ni kurathiumirwo kanitha-ini niguo kurerwo ati we mwana waku ri niguo ahoyaga ngoma niguo tondu mwana waku ni agura ngari niguo umuthe kwi mundu tarariria brother yake tondu roho ati thiomi ni rathiomirwo kanitha-ini arerwo atiriri ona mbeca icio ikoragwo na Saimo ri ni mbeca cia ngoma riu tagakwariria ngoma aroka arakunengera nikio ndenda twarie maundu macio tondu thiomi cia ngai ri ciagĩrĩirwo nĩ gwaka kanitha no ti kũmomora no muthe turariria thiomi ciothe Saimo ingĩgakũra ciage gũgwaka icio thiomi nĩ cia mwĩrĩ kana nĩ thiomi cia ngoma no muthe thiomi ciothe irario haha na tareke ngwĩre haha andũ mendete kũndũ kwĩna kakara nĩwona kakara icio nĩguo icio cio nĩguo icio kakara icio cia maũndũ macio icio nĩcio andũ mendete ati nĩ ndiroire raini Saimo ndenda kwaria maũndũ maya we ndagũtunya raini nĩ ndaikĩria ũrĩa aha we ndabotige nayo yo kenjambe njokerie ũyũ iyo yako nĩ maikata ucio nĩ ũgũrũki ai njĩgĩte gũthiĩ kanitha ndĩaria maũndũ maya tondũ ndĩna experience ya maũndũ maya hani nĩgetha andũ mahingũke maitho njĩgĩte gũthiĩ kanitha ũngĩ wĩ harĩa ndandora harĩa 36 atũra moĩ ndandora 36 ndathiĩ nakuo kanitha-inĩ kũu ngiuga niĩ ndetĩtwo kesha ngiuga niĩ kũndũ kũu nĩ ngũthiĩ kesha nĩguo niĩ Saimo reke ngwĩre ndĩ kũu niĩ roho mutheru wa ngai tondu ni ndimũĩ ni muhoreri niĩ ndiĩ ndona roho wa muthemba ta ũcio wa mũgũrũki matũhũhũ mũndũ wanyi matũhũhũ ma ngoma mũndũ atĩ nĩ anyitwo nĩ roho aratheria ibati gũtheria ibati ũcio rĩu nĩ roho rĩu ndĩrenda mũgũrũki agatuĩka mũgũrũki ũgĩtukanagia na ũcio ngũria atĩrĩrĩ Pastor Sam he kũndũ kũngĩ bado ndaiguire atĩrĩrĩ atĩ rĩu mũnabii arũgame nĩ roho we wĩ hau na mutumia waku na ciana ciaku akwire wina roho otharia tajira mundu ucio ni kihiko gya kuwa momora kana ni guthondeka akiri kumomora wina roho otharia ni uroneka ni what kind of ucio ni roho riku wa guthwako tareke gwire Saimo neka muno we ni kuga uguo umenye roho mutheru wa ngai ri agwo ni iheo ciothe ri ciago ni kuhuthika na ugi tondu iheo ici ri iheanagwo ni roho mutheru wa ngai na roho mutheru wa ngai ri ni mwarimu koguo roho mutheru wa ngai ti mukigu roho mutheru wa ngai angikwariria ri Saimo ni kuri maundu ma ugi either kana no akumenyithie Saimo ni getharia he njira ĩrĩa wagwo ni gukura Saimo nayo no ndũngĩoya kamero
mbere ya mutumia na family yake na mbere ya kanitha nginya ciana iria ingi na mbere ya kanitha nginya ciana ona itio uthari ucio niki wanagirire wewe githaria roho mutheru wa Ngai kuruta nja ucio ni urimu mutumia wake uguthi kumuiguithia na wewe ni roho na roho ucio menya ndungimwita kanitha-ini aikare haria Sunday okay igene maheni tondu umuthi uguo mecie meingi turaria haha niguo agaranitio ni thiomi umuthi makanitha maingi urona uguo makanitha ma ndigwa tondu kwina makanitha ma ngoriai makanitha macio ma ndigwa na makanitha ma ngoriai mahukite ni tondu iheo ici cia roho mutheru wa Ngai tondu ciahuthirire na njira itari njega ikihuthirwo andu makiona ni kiheo kia roho mutheru wa Ngai no ni roho muru waikirie thiini wa mundu ucio akiaria agitue ni roho mutheru wa Ngai umuthi family nyingi niguo tareke ngwire umuthi ke mundu turariria family matigithukanirio ni roho mutheru wa Ngai na roho mutheru wa Ngai ore tuwi roho mutheru wa Ngai ri ti wa gututigithukania roho mutheru wa Ngai ri no ha gutunyitithania undu ucio ngi roho mutheru wa Ngai ndangi kuingata kanitha niguo toniko kagongi ndimona wake roho ati wira wake ati ni wakoragwo wetagwo wa kuruta andu nja ate kwa gani muraika wake we kono waigua nginya sturu ya hetukira haha ona bugo ni aguthitwo hendi Uri na kame aikoya twithite kundu nduru mwe nini mwena muhungutuko ngani muraiguria ngakwina kesa kungeya akwira guthimwo hendi nduru wa muguthire hendi ri kwaze ta gofita thutha wa kindu ta wiki igiri riu aigatirwo akomete na muhiki kanitha ni itheria tareke ona nige ndahura mutumia wako itari muhonoku ngakora mutumia wako aubite kiromo gikinyite haha riu ni nandi tondu ndoka kiubite gikinyite haha riu ni nandi tondu ndoka ri ndi muriu ri hakiri ciakwa na njohi yakwa ri yanyonirie atiriri mutumia uyu wakwa na ngamatinda makirwa na andu guku broti tondu ngumutigite na kiromo kiega ndamukore na kiromo kiuru githe mutumia athire huduma kumira munabii ari saikiro aguthwo kiromo giaturanio riu ni nani ona igua ngikatia ngikimuhura ringi na ni ekuhetwo ni roho mutheru wa Ngai gai kiuke gikugite atire gitomi tugetori maundu maya ni tukari maundu matano maria mangituma menye uhoro wa roho mutheru wa Ngai wa ma roho wa mundu na roho wa saitani tondu roho mutheru wa Ngai ri ni ari control ni ari control se mundu ngijira ati riu uguthioma ona he handu twathire kesha mundu agiuka na roho ati ni roho akiuraga ite cia plastic ithano by the way ni ho gwenda gukuria tiriri taru he kundu bado wi no kesha ukona mundu aruga thiururuka uguo mundu ucio ri ni waruga nduri na control njega ya mwiri waku no atebeba akeringithia ruthingo atakumenya agacunuka ruo kaumaga thakame guthioma ucio ti roho ucio ni kunyitwo akumwo ngoma mwanyita eco deliverance tondu ndu ingi ucio ri ni aguruki ni mapepo ni mareka ati ugu tondu utekota gukura na maroho ri kamundu wa gwiko deliverance ri mundu uratugutanio ni ngoma ri na no ucio tofauti no uri tofauti iha hakuna mundu ucio oragire ite icio ithano cia plastic ngimwira bauke uma roho-ini no aborihe na ni hau ni wekire wega au tutingiaririria kana wira roho ucio mutheru riu roho ucio arihe ki ite ici thieti roho mwire ndihe kana undihe no amenye Holy Spirit tuga kireko ya guthokia utaguthokia speaker ya kanitha uthokia macini ya ngirigaga ati ni roho tareke ko ni tuona maundu maingi muno kanda ore yo ndirakora itagwo vita iyo raigwe kuguthana hendiri inu kande ya komire no na ringi kanitha ore andu taru ketene kanitha cia kuri no ciara ku macambi muraikara thi riu mutiraikarira ite mwana kometio ya mukinyire haha kachira na riu ni maikiritwo guoya muno ni roho ta imagine wa mo indio nginya mwana wa tadi urie mwana ki na ringi ni kiuno ngemura we apotire guthio roho ucio ni okia tore mwana othivita thutha wa wiki igiri kinyitwo na muhiki
soka ujire ithio ti ngoma ne ngoma Simon ndenda twarie maundu maya tondu oko kwi andu maundu makoretwo yani kana saitani akoretwo ingirite na andu ni metikitie maundu maya to Simon njuka njugete ni muraika wa njira ri ati uhikio ni Kamau ri Simon ri no tondu ndunona muraika ucio ri ni ugwitikia na angiko kwi andu makoretwo mahenetio ni maundu maya na ndire kuate roho mutheru wa Ngai ndaragia ni tukaro ihio ici cia roho mutheru wa Ngai uri rutaga wira na tuone njira ya uri rutaga wira na tuone irutaga wira atia tondu he maundu ungikura no wone atiriri roho uyu ri ti roho mutheru wa Ngai kiuke Ngai kiugite atiriri roho wa munabii ri ni wandikagira munabii to Simon no njuke haha ndikayo guo njarie na thiomi na itaurwo ithi ti roho mutheru wa Ngai no mandoindo maya maguthiururuka jigaga iyo tarika twaria hama iyo tarika gwira tiriri maya ni maundu edi turaha mojire ndira rireti na maundu macio edi rĩngĩ ikarĩte handũ thĩ ũguo mũtumia nyitanĩirie ũguo na tũgũrũ agaikara ũguo kaigua ona ke mũndũ rĩiga iyo ngui ĩgakua tondũ ngui yarĩ hau ĩkĩmaka gũthũki ũrĩa wagũthũka ngui no pa na he ũngĩ warutaga gĩthauti ũkainaina nĩ ngoma alafu no tataga kuri tiriri ona kono kwaria na thiomi ri sincere no nginya thiuruke twaria uma to nginya ugaruge guo no nginya ugutheiti niguo no nginya to nginya tatue rutane oka kanitha-ini kwa kurithuka na kwanyu tondu gwitu no twaragie na thiomi na ndenda kuga uguo na ndinoka kuhura thiomi ithuĩ nĩ twaragie na thiomi no Biblia ri nĩ tuhete guidance njega muno ya ũrĩa thiomi ici ciagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra tatue nĩ weta ruto ati mundu akubiririe goka kuruta sarakasi gatare kumuingata biũ we uthi biũ na ndikana kuone gũkũ ati anyitege ruto guo ati masati ati nĩ roho mutheru wa Ngai kũgũthũrĩra toriuma reke toriuma na tondu nĩ mũkaga ati ona ruto igirite haria Mwisi affordable house mwisi affordable house no asoke atitimuke oketiruke tiamurite muruteja ndite masati tira muruteja kalika erika toka ije ukihoro ridha ukakuga tero muzi no karo ta thiuka no na ndore maruta goja nginya re maruta goja kanitha ni mundu utari mbeca ni mundu utari ritwa mundu wa na kuwa baguo mundu wina rejection kana mundu mahitanitie tondu andu ni macoraga Simon tungigicona nawe niguo njuke thiume niguo kana ndi ndamenyire kaundu ga Simon njuke kumaragia na hau tore njuke njarie umenye ni mucende njuke haria ndi ndonire Simon mationire Simon na haka makis ona ndiko ne kana sister yaku murari nake tondu ndiamonire nake uyu ri ndoka ndera uri thiomaga na uri tauraga thiomi niguo koguo ni thiomaga nake Simon ri no tauraga thiomi ni tona mbogu na hau ndoka ndamwira ri ukaigua sade wa thiomo na rika Simon wimenyerere muno ni tondu kwina ngoma yo tharia na rukwiro wi thini waku na negutwarite na neguthukia kihiko roho ucio ndanamenya ni sister yakwa kana muhiki ndo wa yukana muhiki aria kamaki negwikirite nguo ya green na ina turiithi na ina bake yarithia hau na maundu mutaraigua na marithi na akuyohete ne kuyohete agacoka kigamba kiundu matiaragio guo agacoka akagamba kiundu gia kungorotai okaibuno maundu macio mekuo ndarikirie kumenya ri tondu oku ringi ndanakiona roho wa ma ona kanitha-ini ukiaria ri taru ge kairitu gokite kanitha gwitu kairitu kau ni kagire andu muno ndaiguire muhunjia wiho na ndimutite muno ngikumugweta ritwa okira no uria muhunjia ucio ari inu aririe kaundu kahoreru na nä gå kawoni tondå onako rä nä kena roho no ti mwega agä kawoni tondå ndona gageka å å guo rä u nä å kå menya saini å rä rathiä
agigera agikira na gagikirio kiro gatikari ringi ngimenya riu ri uguo roho mutheru ri aragia no horeru muno akire gikuga ati akire ndutura roho mutheru wa Ngai atakire mwitio nona andu cio maragi uguo makirugaga seimo ukamenyera ku tauni ndimona wa kiroho ri ni tondu ni ndahoire Ngai anjihurie muno na thiomi ni njugaga ndathire kanitha-ini ndaihuriirio kanitha-ini thaa 7 cia muthenya gutari mundu niguo na ni ndaiguire tondu mundu ri aihurio na roho mutheru wa Ngai ri ni toria kana kambagiriria guthie no mundu ore arathie akurite kiroho ri ore arathie amenyete kiugo kia Ngai na mahoya ri mundu cio thiaga akarugama na akambiria kuhuthika wega no ndunginjira atiriri wambiririe thiomi cia gathuathua kuma wi mwana riu wi muhunjia wi akibisofu no turaga thiaga na gathuathua we wi kionje gia kiroho na kwi kundu tarakura riu ni ri sande igikinya ndaihurio ndamenyire na yune mukunyona gutiri mundu guku tekumenya ni ndaihurio ni thiomi ndakura muhunjia athia kurugama uguo ngaiga iyo no ajitai gacoka gathiruka maita meri uguo gaturia maru no nai kehanda ninge ngaiga iyo no na nigetha andu othe mamenya atiriri andu othe mamenya atiriri hingo ndiari pastor ni ndi muihurie ndire kuga tiro homo thiru wa Ngai ndekagate no mandoindo no na andu mekagira to mandoindo kamwitio nigetha menya ati nyina wa Kamauri niwe baragia na thiomi ona no rathie na muraika Jude no rathie na muraika Mikaeli ndenda kwaria maundu ma muthemba toyo maundu ma gwikira andu guoya maundu mamwe wiguaga ringi tondu taru he mundu wa thiomaga ngaigua kiuga atiriri Mikaeli shuka wa we kujukia muraika Mikaeli ni wega tage kuria tiri ashuke omwete we tage nona hede ciothe na nikuta kurikia no simo handu hothe ukikaigua te hekirwo ati ni muraika hau hena kuhenio na hena gutunyu okay araika Ngai ri saimo mabangagirwo wira ni Ngai nwanyita we ndungihota kuma muraika gwita muraika urathie kuhonokia andu na gukuthika niguo ni ajali ucoke witage muraika ati Mikaeli oke muraika atumagwo ni Ngai niguo nwanyita tu muthe Ngai ni agutumiria iraika ona tu me haha niguo nwanyita araika mena ithui haha security magutugitira na tithio tumaigi tugira iraika ria tukuheo ni Ngai wonire wega atiriri saimo muthe ena bara ndito muno kumutumira iraika tano niguo omuthe pastor Samuri ndari na bara tere rari na yoira ngumutumira iraika ri no we ndungihota gwitia iraika imagine kiugo kia Ngai kiugite atiriri ni nginya ni ngatwira iraika eno ni ndi munene nginya kuri araika ni maundu maria njuiri ona araika matiui na kiugo kia Ngai kiugite atiriri ni kuri araika ma na araika maheni andu aria ungihota gwitari ni araika maheni tondu nio makoragwo mwe aido araika Ngai matikoragwo me aido araika Ngai ni magairwo mawira na me mawira-ini riu we kugundu ungihota gucukithia ningiona weta Mikaeli gutituikaga ni muraika kiria muno ni wa security no cio gayagirwo ni Ngai umuthe ukamenya kahwangware ni kuri na bara ni kuri na maandamano Ngai agatuma Mikaeli kuu nigetha honokie andu ake ni Ngai hota ku direct eke ati araika no tiwe no ndungihota kuga atiriri mwathani no anyway no na hende ria njira kuruta testimony handa igira atiriri hende ahoire Ngai roho mutheru wa Ngai akindeithia atiriri cokia ngatho ira mwathani thank you ni tondu araika aria utumite guku nigetha mangitire kindu kia mbere wagu ni kwamba kumenya atiriri o rimwe Ngai ni akuhete araika agukugitira o rimwe Ngai ni akuhete araika akugitira ciana ciaku koguo wetigwitirio witagirio araika no ngigua handu haroka araika muno ino ni ikoragwo andu makihenio tondu ndungihota guthii kuria muraika ucio na muraika ndokagora uguo ngoho mutheru wa Ngai ni wa mubango niguo na thiini wa ministry no tukoragwo nayo ri araika Ngai ri matihuthagira muno no na akuhende araika matahuthikaga ni Kristo atanakuwa ri yani atanoka ri thiini wa ungithoma thiini ibuku ria act igiriri kana atomo igiri imwe ri hindi ya Pentecostal ri thutha ucio ri roho mutheru wa Ngai atanoka ri niguo kwakoragwo na ministry muno ya araika no hindi no roho mutheru wa Ngai okari ministry ria muno ikoragwo kuo ri ni ministry ya roho mutheru wa Ngai no ti ya araika ndiraiga Ngai ndahuthagira araika no ni hinya ahuthagira roho mutheru wa Ngai ahuthagira kiugo kia Ngai ahuthagira thiini witu ni ahuthagira iroto ni atwaragiria na njira ya mugambo na ti muno no igwa ndaiga atia ti muno ono kigwa no igwa ndo makiuga ati ni ndihariirio ni Ngai ati ugikaranga umuthe ni ndihariirio ni Ngai Ngai aranjariirie ni maheni seimo Ngai gukwariria
no thio thome Biblia Ngai gukwariria ona muke taruga hakiri muhunje njiguaga akiuga yes baba Ngai anjira okay ndage nĩ Ngai ũkũnjarageria nĩ ngoma kana Ngai cia mbari ndũĩ Ngai nĩ nyingĩ nĩguo nĩatwĩre nĩ Ngai ĩrĩkũ nĩ Ngai ĩrĩkũ no se mũndũ ũngĩkiraga atĩ ofa ona he mũndũ ũngĩ wĩrĩgĩte gũtũhenia atĩ Ngai nĩamwandĩkĩra WhatsApp atĩ nĩmacemanagia na Ngai WhatsApp group ũcio nĩ mũgũrũki rĩu nagĩrĩirwo akorwo kamĩtĩ mathare ciothe madness rĩu maũndũ macio nĩmo tũgwĩtĩkia ndingĩtĩkia macio Saimo Ngai akĩaria ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria haha roho mũtheru wa Ngai rĩ either kana nĩ thiomi ndagĩrĩirwo nĩ kuma nja wa kiugo kĩa Ngai no nginya tũthime ũnabii wothe nĩ ũthimwo na kiugo kĩa Ngai roho mũtheru wa Ngai akĩaria rĩ reke tũrore atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai rĩ kĩraiga atĩa tondũ roho mũtheru wa Ngai ndangiuma nja wa kiugo kĩa Ngai tondũ roho mũtheru wa Ngai ndangĩkwĩra ũgwĩka atĩa ũkũhikia mũtumia ũrĩkũ roho mũtheru wa Ngai ndangĩkwĩra atĩ kamauti waku tondu maya nimo maundu maria makoretwo kuo maya nimo maundu maria makoretwo makihingisa andu ati muthuri wako twathire nake kanitha ati muhunjia na munabii akirugama akiuga mutumia ucio muthuri ucio tu wakwa na kumanagia na hau ri ndietherwo muthuri ati uyu niwe ndahikitie mbere no riu uyu ri niwe ndahikio muthi ndina kiuria karoho mutheru wa Ngai ucio ri ariku ndangiarire utanahikia Nyambura ucio ni umaraya ucio ni utharia na mugacoka mukaigira roho mutheru wa Ngai okuhe kindu ndikie no roho mutheru wa Ngai akorwo aigirirwo maundu maingi muno ni ithu ahutia maita maingi ni ciana cia kiroho akaigirwo maundu akahakwo giko nginya muthi ungiuka kwaria horo wa roho mutheru wa Ngai haha tondu mundu ni ahenithio na ni ndanahenio na he murorori witu raturorera haha ni ahenithio ekuona maheni maria ahenithio akariganwo atiriri roho mutheru wa Ngai ni aragia na njira cia roho mutheru wa Ngai ri iria cia kwaria ciho no akarega gukurana atiriri ni roho mutheru wa Ngai uriku no nginya tuhoe kiheo gya gukurana maroho ati roho wothe waria no nginya njuri atiriri ni roho uriku tondu roho wa ngoma ni waragia roho wa mundu ni waragia na roho mutheru wa Ngai ni waragia niguo na hindi Paulo igaga atiriri haha ni nie ngwaria na tikuga ndire na roho ni nie ndaria tondu he hindi Pastor Sam waragia ta Pastor Sam na he hindi Pastor Sam waragia na roho na he hindi roho mutheru wa Ngai aragia thiini wa Pastor Sam ni wega muno gukorwo na githimi kia na condition maroho ni kuri thiomi mithemba mwanya ni tugoka kurora mithemba ina ya thiomi na ni kuri nginya thiomi cia gutaurwo ni itari cia gutaurwo tagwe thiomi cia mahoya na mundu wothe ni abatarite gukona thiomi ici cia mahoya na ndiwe kana Saimo ni uhoyaga na thiomi niguo tondu na twakinya matuini ri ino itukaheo thiomi ingi njeru tutikaria gikuyu tutikaria githungu tukaria na thiomi andu ni mabatarite gukorwo na iheo ici cia thiomi na no nginya turore maroho ndarikia no tau njirigite guthie kesha imwe mundu ahonokete akagwa miaka mingi muno agacoka agatuika muguruki riu ni andu aya akungania takataka aya monganagia takataka ta imagine akiaria na thiomi ati tuikesha na igataurwo muguruki ati ni roho mutheru wa Ngai na kio twari maundu maya nigetha andu mohige tuhigie andu tari mundu tocio agiaria na ni ngoma ya ria ri thiini wake ri tondu kikira fatara gwikwo ni ku deliverance nigetha roho mutheru wa Ngai nyumba we hatwo nigetha roho mutheru wa Ngai ri ahokne kanya ga kuruta wira nikio ndiga haha andu metherie iheo ici ciikuo ni iheo ici ni cia gwaka kanitha ti cia gwakura ni cia gutwaka ni cia kunyitithania ti cia kuhurithania ndarikia no kiheo giothe kia roho mutheru wa Ngai mundu wothe waragia na thiomi no nginya akorwo na matunda ma roho mutheru wa Ngai matunda ma roho mutheru wa Ngai ni wendo ni thayu ni gikeno niguo ti kuhurithania ti bara ti mundu wa bara tondu wambiriria bara ri urirehe bara thiini wa kanitha agiko gutiri wendo thiini wa kanitha ini urirehe roho wa kuhurithania andu kanitha ini na andu mamenye maundu maya ni tugathie na mbere na ngucie tugethi na topic itu ya iroto na tuthie na mbere na maundu maya iheo ici cia roho mutheru wa Ngai no rirutaga wira no riteithagia andu no riguteithagia tondu kiugo kia Ngai kiugite atiriri rira mundu araria na thiomi ici cia mahoya ri we mwenyewe ri niwe wikagira hinya ino rira tukuhoya na thiomi nginya saitani ri ndaiguaga kiria turaiga
tondu nawe mwenyewe ri ndahotaga kuigua thiomi koguo ni wega muno andu meriririe kwaragia na thiomi meriririe kuhoya kwamukira iheo ici cia gutaura thiomi na macihuthire uria ciagiriire tau no uko na ngari na ngari iyo ri nduramihuthira uria kwagiriire na ngari iyo ngimihuthira uria kwagiriire ri ni guguteithia kwi mundu wina family na family iyo ri ndiramihuthira uria kwagiriire kwi mundu muthi wina kanitha na kanitha iyo ri ndiramihuthira uria kwagiriire ti kuonania ni kanitha ina thina ni kuhuthirwo irahuthirwo uria gitagiriire iheo ici cia roho mutheru wa Ngai tungicihuthira uria kwagiriire no citeithie muno no iteithie kanitha na kanitha ni ithio ndiga kanitha ni nyumba no iteithie andu a Ngai no mundu wothe ona angeria na thiomi ugu niguo kiugo kia Ngai kiugite thiini ibuku ria Korintho nage wendo thiini wa ngoro yake mundu ucio ri ahana tari ruthuku ni ta ngirathi irahurithanio ni ta thani irahurithanio no muthe ndiraria na andu ingi muthe ni maragia na thiomi no kiria kimahurithanagia ri ni saitani mugambo uria maragia ri ti mugambo wa Ngai niguo okihe mwana ku gikahurithania thani icio tondu thiini wao gutire wendo no tungikira wendo iguri gi maundu macio mothe iyo ici cia roho mutheru wa Ngai no irute wira ikurie roho mutheru ikurie kanitha na iteithie andu a Ngai no tungiciuthira itego riire ciguthukangia micii ithukangie ihiko ithukangie kanitha na saitani one kanya ga gututhitangĩra na angĩkorwo no tucihuthire wega no ihote gututeithia na cituteithie ithuĩ enyewe wow thank you muno Pastor Sam na ni show cia kugwiciria ni ngoragwo ndina freedom muno na tukagia na discussion njega muno whereby riu ni ngoragwo ni nyenda guikara position ya mundu wothe mundu rathikiririe na uria angihota ku resonate na show iyo na ngagikena muno ni undu wa muthenya wa umuthi na mundu angihota guthikiriria show ta ici ri ndungikaheneka ni undu wa nginya uhoro ta wa thiomi na ki anyway mathaa maitu ndirona mathiete guthie na ni ndakena muno ni undu wa ku muthenya wa umuthi tuga Ngai wa muya turathime muno ni undu wa show iyo na ni tuguthie na mbere kuma hau na tuthie na mbere na show citu cia iroto na ni njui very soon one of ona he hindi try twike live ni tuguthie na mbere na live citu otangĩnjĩtĩkĩria Ngai angĩgũteithia rĩ wĩtĩkire Sunday ndĩna topic icio cia iroto twĩnacio haha tũke live Sunday hwainĩ niguo angĩkorwo nĩ ũkũnyonera kanya awira arrange on that ũkũnyonera kanya rĩ tũke gũkũ tũtaũre iroto na twarie mĩthemba ĩna iroto bas no tukubanga ugwa tuku arrange ugwo Sunday tugakorwo twina live session na thank you muno Pastor Sabru kumahe namba ya thimu na haria mangikuona andu aria makwenda guka kanitha nyenye ria wonekanaga nigetha tucoke turikiriria okay namba yako ya thimu ni 0727 397 608 jokera rege namba yako ya thimu ni 0727 397 608 hujagia de muhonoku ndetigirite Ngai na ngathura mehia tukoragwo kuria umoja thiri tukoragwo hare handu hetagwo kwa maji ungiuma na town ukuingira ngari namba 39 no mire ikuige handu hetagwo kwa maji stage we stage kwa maji ri mwena ucio umite na town ri ni ukona njira iria iharurukite igathie Dandora toto uharuke na njira yo utanakinya njira ya kuingira super primary no ni ukona kibao giakwa kinene muno ki barabara-ini iyo o mwena ucio wa borithi uingire kuu ugiuka muthenya wa Thursday twi kuu ni njaragia imwe na ni tukaga deliverance na ni uguteithika ugiuka muthenya wa Sunday we utari kanitha ni guka tuthome hamwe muthenya wa Tuesday to muthi utuku turaraga kanitha-ini tukihoya ni tondu ni twendete mahoya na ni twitikitie mahoya muthenya wa Wednesday tukoragwo na fellowship na hindi ciothe kanitha gwitu tutihingaga murango ungiguo no wende kuhoya muthenya kana utuku mathaa 24 kanitha ndihingagwo no uke kuu na ni ukuhoya either we wa kanitha gwitu kana nduri wa kanitha gwitu no uke no hoye kiugo kia Ngai kiugite nyumba ya baba iritagwo nyumba ya mahoya koguo nikio twamituire ni nyumba ya mahoya ya mundu o wothe gutiri mundu muhingiririe ukatuigwe kiugo kia Ngai ukatuguthomithia kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai gigukure tondu na roho mutheru wa Ngai ahuthagira kiugo giake koguo karibuni sana asante sana God bless you so much tuhoere turikie Pastor Sam ni ngwenda tucokie ngatho ni twagutia ithe wa mwathani witu Jesu Kristo we mwathani wa tuhonokirie na ugicoka oro uguo ugituhe roho mutheru wa Ngai na ugituma aciare matunda thiine witu
nä thengio Ngai nä tondå andå arä a maratwärorera nä thengio Ngai nä tondå wa mä tå rä re yao na kiugo gä aku nä kä ama kiugo gä aku kiugä te nä tondå wa mä tå ndai yaku Kristo nä tå honete twä ma Kristo warä hire mä rä itå na kå hona gwitå mbere ya å thiä te må tharabai-inä Mwathani rä ngä ndä rahoera må ndä rarä ria må ndå må rwaru å koretwo akä girio nä mä rimå ndagä ka ä no rä u ndarekereria mwaki wa honio thä-inä wa mwä rä wake thä-inä wa rä twa rä a Jesu kiugo gä aku nä kä ama ugä te we nä å heanä te iheo cia roho må theru wa Ngai na nä getha må thamaki iteithie andå aku no kaiga we nä å heanä te kä heo kä a å gä nä å heanä te kä heo gä a self control nä å heanä te kä heo kä å honio na ndagä ka ä no Ngai ndatangatha mä rimå yothe ä na marä two na ä rä a yothe tari kuringana na authority ria uhete ndariria cancer yume ndariria HIV yume ndariria diabetes yume thiini wa ritwa ria Jesu ndatangatha kuma ndagika ino Ngai andu aria othe maragiika ni mirimu ndatangatha kuma ndagika ino Ngai iyo mirimu ni yoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa othe mũthamaki mohetwo nĩ maũndũ ma ndĩra arĩa othe mohetwo nĩ irumi cia kwao arĩa othe mũthamaki mohetwo nĩ irumi cia marĩtwa ndoka na authority ĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa mũthamaki nĩ ndohora andũ acio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndatangatha mũthamaki mũndũ wothe ũratwĩrorera ndatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai arĩa mũthamaki mahinyĩrĩirio na arĩa mararũa mbara cia kĩroho o ta ũrĩa Danieli mũthamaki akoretwo akĩrũa mbara na agĩteithĩrĩrio nĩ mũndũ wĩtagwo Maiko ogwo niguo ni mũthamaki na ndoka gutangatha aria mararũa mbara cia kĩroho aria mũthamaki mahinyĩrĩirio nĩ igoto njũru aria mũthamaki marotaga magĩitwo aria marotaga na andũ akuo aria marotaga makĩheo irio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ ndakania igoto icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na mĩrango yothe Shaitani arahũthagĩra mũthamaki kũhinyĩrĩria andũ aku ĩyo mĩrango nĩ twamĩhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaregana igoto cia kaburi-inĩ twaregana igoto cia andũ arĩa makuire igoto cia kũheo irio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ twacikania thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndatangatha hinya wa mũtharaba ndatangatha guoko gwaku ũyũ mũthamaki ũratũrwo nĩ akũrwo ũyũ mũthamaki wohetwo nĩ mathirĩ ndatangatha gũkũrwo gwake ũyũ wohetwo nĩ ũtharia ũyũ mũthamaki ũhinyĩrĩirio nĩ maroho mothe magwĩtũma na gũtũmwo ndatangatha gũkũrwo gwake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩrĩa ngĩũngai nĩ tondũ wa guoko gwaku mũthamaki kuma ndagĩka ĩno Ngai ndahoera mũndũ wothe ratwĩrorera mũthamaki ũtũhe kĩheo na ũtũhe ũtugi ũyũ wa gũkũũrana maroho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ ibuku rĩa Thesalonike na tũũragie maroho mothe nĩ tondũ ti maroho mothe maumaga na kũrĩwe nĩ twakĩmahoera kuma ndagĩka ĩno Ngai irio cia roho mũtheru wa Ngai iria ũheanĩte nĩgetha mũthamaki ikũrie mwĩrĩ waku reke mũthamaki rute wĩra thĩinĩ witũ Paulo arauga atĩ mũthamaki no arie na thiomi gũkĩra andũ othe ogwo niguo mũthamaki nĩ ithuĩ twahoya atĩ mũthamaki ũtũhe grace ĩno ya kwaragia na thiomi ya kũhoyaga na thiomi nĩgetha kiugo gĩaku Mwathani na kiugo gĩaku kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ acio mohetwo Mwathani nĩ twamohora ndatangatha niĩ na mwĩroreri witũ ithuĩ tũtikumĩra kwago ithuĩ tũtikumĩra kũragũri o hamwe na ciana citũ tũtikumĩra kwago nĩ twehitho hitho-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Paulo Mwathani he hĩndĩ wa mũkuire thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho 12 ũkĩmũtwara thĩinĩ wa thĩ ya maroho na ũkĩmũguũrĩria maũndũ marĩa mahanĩkaga thĩinĩ wa itu-inĩ rĩa gatatũ ũguo mũthamaki nĩguo twahoera mũndũ ũyũ guũria maũndũ marĩa manehithania thĩinĩ wa famĩlĩ citũ Ngai guũria maũndũ marĩa manehithania thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai guũria maũndũ marĩa manehithania thĩinĩ wa kanitha waku Ngai na nĩgetha mũthamaki kanitha ũgĩa na hinya na nĩgetha mũthamaki kanitha ũtĩo nĩgetha mũthamaki tondũ wehe kĩrĩa ũhũthagĩra nĩ kiugo gĩaku na nĩgetha mũthamaki tũcokie gũtũ gwa kanitha thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ twahoera etĩkia kuothe andũ arĩa mũthamaki makomathaga na manaroho kũrĩa guothe marĩ ndungata iria Ngai wamũrĩte matukũ-inĩ maya nĩ twacihoera ũũgĩ nĩ twacihoera hinya mwerũ nĩgetha kiugo gĩaku Mwathani gĩthiĩ na mbere gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagĩkania roho mũũru gũtirĩ roho wa kũhurunja kanitha gũtirĩ roho wa kũhũra kanitha mũthamaki ũkwarahũka thĩinĩ wa andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩrĩa ngĩũngai nĩ tondũ waguo watũhora rĩrĩa ngĩũngai nĩ tondũ andũ acio wahonia rĩrĩa ngĩũngai nĩ tondũ ihiko icio mũthamaki wa restaurate gĩkĩ nĩ ndaria restoration indo iria mũthamaki citũ cirĩtwo nĩ thũ nĩ twarie gũcokerio indo iria mũthamaki cianangĩtwo nĩ aganga nĩ twarie gũcoka gwacio
macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ watwohora, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ũthamaki waku mũthamaki nĩguo kwaria nĩguo gũthiĩ na mbere. Twakirie mĩgambo yothe ya ganga, mĩgambo yothe ya mũcukani nĩ twamĩkirie. Ende mũgambo waku mũthamaki nĩguo twaria nĩguo gũtwarĩria kuma gũthiĩ na mbere. Nĩ twahingũra maroho maitũ mũthamaki na kũrwe twarĩrie Ngai tũtungatĩre tuonie njĩra ĩrĩa ya ma mũthamaki na nĩ tũkũmĩgera. Iheo ciaku cia Roho Mũtheru wa Ngai ikĩruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthamaki tũhe ũũgĩ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩnenehio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twahingũra mũndũ wothe maitho andũ arĩa mũthamaki maratwĩrorera na arĩa megũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera mũthamaki nĩ ndaria kaba ya mwaki igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao. Ithuĩ tũtikumĩra kwao, tũtikumĩra kũragũri, nĩ twĩhitha itũire rĩa gatatũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twekaba na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai na tũregana na maroho mothe marĩ fake thĩinĩ wa ciana citũ, thĩinĩ wa studio ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndahoya Saimo hamwe na arutwo ake hamwe na aruti ake a wĩra, nĩ ndamahoera kaba yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twamahitho hitho-inĩ waku, gũtirĩ mĩbango ya thũ, gũtirĩ mĩbango ya rogi ĩkũruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Twakaba ciana ciake na ũndũ wa wĩithigwo wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ twakaba studio ĩno na ũndũ wa ũhotani wa Ngai na twatangatha kuma rĩkĩro Ngai. Reke guoko gwaku kũrĩa gũkĩrĩte moko mothe mũthamaki kũgĩa igũrũ ritũ, kũgĩa igũrũ rĩgiĩ studio ĩno, kũgĩa igũrũ rĩgiĩ ciana citũ, kũgĩa igũrũ rĩgiĩ bũrũri witũ. Na weka ũguo ũnene waku nĩ ũthamaki, mũthamaki nĩguo kũneneha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. God bless you so much. We love you sana. Asante. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kũingira nĩ ya rami. Uguo handu haria ũgũkorwo ũgĩkinya Maram nĩ handu hanini muno. Handu hetagwo Karũgũrũ. Wĩ Karũgũrũ ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingira o kĩndũ kilomita 1 ukorwo kinyete broti ici. Ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igĩrĩ peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti. Na handu haha kũringana na ũrĩa ũrahona tondũ njũĩ nĩ ũrona mbica nĩ handu hakũrĩte na njĩra nene muno. Nĩ handu haikaraga itonga, nĩ handu haikaraga atongoria, nĩ handu haikaraga maceleb, nĩ handu hega muno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment no wake tondũ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ muno. Na nĩ ndageria kũrĩrĩria ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ okorwo nĩ ta 2 bedroom ndaigua cirarĩhio ngiri 40 ngiri 50. Uguo nĩ handu ũngĩũka hihi ona wenda kũinvest na mwena ũcio no invest. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũbangalo tũ compound ũkomborithagie no wĩke ũguo. Haha tigũte ona hanini eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega muno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara. Ĩno nĩ barabara mũrona haha ũguo ci haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ muno. Gũkũ kwĩna mathukuru, nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo korwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ, ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ muno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ ona wahũta mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona chicken inn cirĩ gũkũ, wenda kũnyua kahũa at cafe. Ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku ma supermarket me gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ. Then ũngĩenda handũ hega ha gũikara handũ classic ti hangĩ nĩ haha rĩu. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot. No ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Broti ici ciĩna ready title deed. Ũguo wagũra ni ready transfer. Wenda kwambĩrĩria mwako waku wambĩrĩrie hau. Mwĩ karibu sana, hũra namba ĩyo ya thimũ 0724 33 3313. Karibuni sana. Ndoka ndĩna ũhoro mwega muno wa broti ndĩ nacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Broti ci handu hega muno in a gated community, in a controlled area. Na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Ũguo kuma Gĩtengera town ti handu hanene.
uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aiko ni wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi niriri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kure gitengera ni drone ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wigitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwenda ni shilingi milioni 5 peke yake na ndakwenda kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria shiri handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai irire ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau ni undu wohoro makiria hurira na namba ino ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiceto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana